Ĩtĩkĩra mũthũkũmi akenerere, muhe mbura ya kĩmera ona umithio, muhe mbegũ ya mũgoma ĩrĩa ciaranaga, nĩgetha handa mbegũ cigaciarana. Mũthũkũmi tani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmi tani ndũkareke inũke ahũtie, rĩrĩ rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndũkareke tũconoke mbere ya ciana, ndũkareke tũconoke mbere ya bamĩrĩ, tũkĩra ndũrũ irĩkanĩro itahingaga, tondũ wa wagi na kũhinyĩrĩrĩka mawĩra-inĩ. Mũthũkũmi tani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmi tani ndũkareke inũke ahũtie, rĩrĩa rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Ngai nĩwe watwarire Adamu mũgũnda-inĩ, ũkĩmwatha arute wĩra wa mĩnoga, nĩtwĩrirĩirie kũruta wĩra nĩguo tũrĩe, tũnyue na twĩhumbe nawe ũtũre ũgocagwo. Mũthũkũmi tani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmi tani ndũkareke inũke ahũtie, rĩrĩa rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, mũthũkũmi tani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmi tani ndũkareke inũke ahũtie, rĩrĩa rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Wĩhang'ĩri tani baba ndakuhoya, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, wĩhang'ĩri tani baba ndakuhoya, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Very nice, very nice. Karibu sana muthikiriria tabarĩra-inĩ ya gũthĩrĩrĩka mcerere, Friday ĩno njego ng'amu na ng'emu mũno makĩria, nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kisa cha kujiwashiria. Uko aje? Ũhana atĩa? Ũkĩrire atĩa? Ithuĩ nĩ twaroka nĩgetha tũkorwo tũgĩterevana nawe moja kwa moja, nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 2 ai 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 ai. Atĩrĩrĩ, nawe mũgũre rĩu rĩu rĩ mũgũre rĩu rĩu ona okorwo rĩu no atĩa rĩ, ona tũkiuge nĩ ũgĩkũrire ĩ, ona tũgĩkiuge rĩu nĩ matukũ. Ngai. Ona tũkiuge mweri wĩ gatagatĩ-inĩ nĩ ũharire ĩ. We, thaa 2 yauma rĩrĩ, Ngai. Kana nĩ kwandũka kwandũka mũrĩkagia Ĩni thaa thaa cigana? 2, thaa 2 cia ũtukũ katarĩkio. Wenda gũtua ingiuga ingĩthiĩ tabarĩra ĩrĩa ya mũturi ya kũhurũkia andũ, no njũke haha thĩrĩrĩka njuge mũromama kwega kuraga. Acha hathiaga rĩrĩ, ngwĩciria nĩ ũrĩa kanua kamenyeraga kuga. Oh. Tondũ rĩu ngiuga twambia thaa 10 tũrĩkagia thaa 2 cia ũtukũ. No rĩu kidogo kidogo tũrambĩrĩria thaa 4 tũkarĩkia thaa cigana? Ehe, thaa 7. Thaa 7 cia mĩa cia mĩaraho. Na niĩ njĩtagwo Mũgũra wa Karũrũ, the super lady. Na niĩ njĩtagwo Kamondo mwenyewe. Na nĩ ndakinya. Na nĩ woka. Ĩĩ. Nake DJ ye haha. E haha. Akĩgathĩka gathĩka macini ciake. Ũmũthĩ twĩraga tũingĩragia mũthikĩrĩria mudi-inĩ wa weekend kuma thaa ici. No pressure. Rĩu nĩ kũina. Tũkĩrĩkĩrĩria tũmahũrĩre kĩgoco. Nĩguo. Tũine we nawe nĩ ndona nĩ woka na twaraba. Ndĩna twaraba. Ũguo ũmũthĩ nĩ rwĩmbo tu. Na ndirona kĩndũ kĩranyita nyita rĩu niĩ, koguo nĩ rwĩmbo tu. Nĩ ndĩrakwĩrĩte ũguo mũthenya wa ira. Ĩna no ndĩrarũmĩrĩire memo. Nĩ ũrarũmĩrĩire memo gũkũ ũmũthĩ mũno mũno rĩu Friday wengĩ ũgoka na kadress. Ah, nĩkĩ nĩkĩ? He kadress wa karĩndĩ ekĩraga gakuhĩ. Ah, na inagĩra harĩa. Ĩyo ĩkoragwo ĩ kodi gwĩkĩra tũkuo gakuo gakuhĩ. Ti gakuhĩ atĩ ũguo, bado no gathi kanitha. Ah, Mũbuto mũtiendaga mũno. Friday nĩ mwega ũyũ nĩ mwega tondũ rĩu no mandĩ kũinũka. Ĩni ona ithuĩ tũtinaga rũrĩa tũinaga na rwa junior atĩ tũcokaga mandĩ tũinũkaga no rĩu nĩ inyuĩ niĩ nyinũkaga o mũthenya niĩ by the way. Aca andũ arĩa tũrathiĩ Naivasha rĩ na tũrakĩambĩrĩrio mĩhang'o ĩni tũgacoka o mandĩ. Naivasha here we come. Even me I'm coming there. Yes, na rĩu twakũrũka Nairobi ũmũthĩ rĩu niĩ kaĩ wona mũkwandĩki gũkuona rĩngĩ. Okorwo no niĩ gũkũ ndĩ gũkũ Sunday. Wĩ gũkũ Sunday? Ndĩrandĩkĩirwo message o iyo email nene takĩ. No ndĩraiguĩkire ngiuga nĩ ngũthiĩ weekend. Ĩkiuga ndĩrandĩkĩrwo rĩu we Sunday wĩra tene mũno thaa 2 rũcinĩ mapema. Rĩu ũguo noguo tũgwĩka gũtirĩ wĩra ũkũrũgama gũtirĩ wĩra ũgũkorwo ũgũthiĩ ũtarĩ atĩ ũtegũkorwo warĩkĩrĩra. Andũ ici wĩ kũrara wega mũgũre. Niĩ ndĩ kũrara we nũ ũraragia mwaki? Nĩ mũthuri. Nĩo maragia mwaki. Okorwo rĩu na mĩtugo ya kuga atĩ nĩ ũrairie mwaki mũgũre rĩu. Nyuma kuga ndĩ mũirĩtu ũtarĩ nginya mũiku acoke ndĩ mũrari ndĩ kũraria wega mwathani ekũmenyerera wega na akandokia mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana na nderwo ũmũthĩ ndikarehe ma safari rarĩ mũno gũkũ no no ngũcitonyia kuo ũhoro wa andũ tigana naguo mwaka ndwĩthira mũtaĩkĩte atĩ mũtarĩte ũguo he kĩndũ hena kaũtheri handũ hena kaũtheri we mwaka ndũngĩthira mũtekĩte atĩ ĩĩ nĩkuo TV gũthiaga atĩa nĩ gwakuonwo no rĩu gũkũ ithuĩ nĩ gũthikĩrĩrio ona gũkũ no tuonagwo ona gũkũ tũrakĩonwo Facebook live ona YouTube kũrĩa ũmenye wonagwo nĩ mũndũ o wothe ona gũkũ akĩrĩ ona gũkũ no mũndũ o wothe gũkuona YouTube ona Facebook fan page ya Inooro FM ũrakĩonwo nĩ mũndũ wothe mabũrũri mothe mabũrũri mothe mũndũ wothe wĩna Facebook mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ aratuona rĩu nĩ ndangĩkĩhota gũkuona no nĩ arakũthikĩrĩria no TV no kinya mũndũ ũrĩa wothe wĩ TV ĩĩ nĩ tũkĩonago nĩ tuonwo TV-inĩ ĩĩ nĩ tuonwo na no wĩna thura yaku ĩno TV mũgũre ĩno yakwa ndĩngĩendeka kũu no ndũkamaga angĩkorwo Lang'o nĩonagwo rĩ na nĩ mũkamatĩte rangi the same way mwĩna Festus Lang'o na Lang'o nĩonagwo mũndũ mũcanjamũku mũno rangi ũkathe uga gũtegetegũrwo ũguo kidogo by the way ĩni agatiga kũnyita mũno kwĩ makamera mekuo ma hinya mũno no njerũhio ĩni kaĩ ndĩrakwĩra atĩ ithe ndĩrakwĩra nĩ ũgũcamacamũrĩrwo kĩrĩa ũrĩnjĩta kũu gwakuonwo njũke onokorwo no ndagĩka 20 we thondeka kĩrabu thondeka kĩrabu ĩ onakorwo no gĩa katibo onakorwo no gĩa volleyball kana gĩa kĩa redi kĩa by the way ĩni thondeka kĩrabu kĩa kana kĩa ndara yes o kĩheo gĩothe kĩngĩtĩka ũthaki rĩu no njũke ngũtware kuo tuonwo ũgĩcoka rĩu gũgĩcoka mwena wa thĩrĩrĩka hau nĩ hega si hapo tu tuko salama hapo tuko salama kabisa rĩu nĩ tuoka nĩgetha tũingĩre mũcĩrĩre tũraingĩra ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũingĩrie DJ ugire DJ wa mũthenya wa ũmũthĩ anaitwo nani DJ Shekes DJ tamuka wega tamuka vizuri Shekes ndĩtiguo nduramenya DJ wakwa ũretwo atĩa na nĩ lady DJ yes madam huyo ndamuonire handũ akĩmix let me now explain confess ndagĩka nini nĩgetha tũmũingĩrie ndacemanirie nake handũ atukanĩtie rwĩmbo yes tondũ ndathiĩte event yarĩ hoi by the way she is one of the best DJs ona ndarĩ na maũndũ makwa mangiaga mũtwe rĩ very nice ndathikĩrĩria rwĩmbo ũrĩa ararũtukania rĩ ai niĩ ndiugaga mawĩra mangĩ nĩ marutagwo nĩ atumia na hiki thutha ũyũ na DJ thutha ũyũ rĩ nĩ ndĩrera we rĩ gũtirĩ mawĩra ma mũndũ rĩthĩ niĩ ndirĩ mathako-inĩ by the way ona nĩ thĩ ti marũme nĩ thĩ tũtukanagia kũu thĩiniĩ arabu na by the way Shekeze ũke ũke kũ DJ nĩkĩ by the way mawĩra marĩa marĩ marũme mangĩrutwo nĩ a kĩrĩa rĩ nĩ athuri rĩ ma nĩ atumia rĩ nĩo monaga opportunities nyingĩ kabisa in fact gũtikoragwo na competition mwena ũcio ta rĩu mabundi tondũ nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe warĩ bundi wa mahiga ũcio tũkĩaga wĩra we ndagaga no araiguĩrwo tha very nice very nice coka akauga nĩ mũte agweta atĩ ndarĩ mũthuri rĩ kamonde akerwo akome mũtumia ũcio oke wĩra rĩ rĩu rĩ Reke twambe twĩbangabange mwena ũyũ tugucie DJ, nĩgetha tũtwarane wega. Nĩ thaa 4 ĩrorete kwĩhanda na nuthu. Mũthikĩrĩria, karibu sana. Tũkorwo tũgĩtherereka mũthĩ ũyũ wa Furahi Day, tarĩki 13 March 2026, na rũcinĩ rwega na wĩra ũkĩrũme moko. Tũthiĩ na mbere na gũthĩrĩrĩka, hatakĩrĩ na ma pressure na ma stress, mawĩra, mathĩna mothe na mĩnoga yothe ya wiki tũmĩitũrũre thĩ. Twĩre Ngai atũtongorie ũguo na kũgoca na gũkorwo o nginya tũgĩthũngũtha, tondũ mũtũrĩre rĩu tũikaraga twĩ thĩ ĩno. Tũkagoca, tũgacoka twaingĩra gũkũ thĩ ĩno tũtũraga. Tondũ rĩu gũkũ tũtũraga, rĩu ũguo tũtũraga na hakuna mtu anauliza sisi swali. Hakuna. Kwa hivyo ni masaa 3 ya kujiwachilia. Karibu sana o kũrĩa guothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩa gwa 22989. Atũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe na ithuĩ tũigue wega, tũigue mzuri request cianyu. By the way, ngwĩciria DJ no tũkorwo tũkĩmũsukumĩra ũguo nake agacicugurĩkĩra na haraka na haraka, nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩthiĩ vizuri vizuri. Karibu sana. Shikie keda, biza maplot. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selelatia ukaendeawa shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Ya Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na wanaigua ũguo, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Hakuna mambo ingine. Rĩu ũkamenya, rĩu waigua ũguo ũkamenya rĩu ũmũthĩ nĩwe ranji, tondũ nĩ ũtugi. Ĩĩ, na cheza cheza rĩ, star 770 hash rĩ, kũu mũndũ no atanahũrwo nakuo. No ũmathe mwena ũcio. Niĩ ndũkũnjeterera hĩndĩ ciothe atĩ korwo nĩ ndĩragũra ranji. Oh, nyonia kũrĩa ngũigithia. Ĩĩ, no wĩbange mwena ũcio, ndingĩtũra ngũkuĩte. Thikũ 2 nĩ thikũ nyingĩ mũno gũkua mũndũ. Haiya, atĩrĩ mũgũre, wanogio nĩ thikũ 2 tu, ira na ũmũthĩ. Atĩ ranji mũthenya ũyũ na nĩ ndĩrakuona harĩa ũkũhihinya. Ira tiga ira, ona tiga nĩ ranji ũrangũrĩire rĩ, ira ũrangũrĩra ranji na ũrane ciringi magana maya. Arabu Rĩu ũmũthĩ rĩu wanogio nĩ ũmũthĩ. cia gũgũkinyia utawara. Ĩ, rĩu wanogio nĩ ranji ya ũmũthĩ. Rĩu ndĩrenda gũgũbanga. Kũrĩa Nĩ handũ ngũruta ĩ, mbeca. handũ ũngĩoya thimũ yaku hihinye star 770 hash. Kuu nĩ gwa cheza cheza. Kuu nĩ beti cia naihenya naihenya, either quick bet kana single kana multi bet. Yagũrĩrwo nĩ AI. Ũcagũrwo nĩ AI. AI kũnengere ma prediction, ĩmekĩte analysis kana ĩmabangĩte yo kũringana na ũgĩ wa AI. No menya AI ndĩhĩtagia. Ndĩhĩtagia mũno. Nĩ mwarimũ ũtahĩtagia. Koguo waigĩrĩra ũguo rĩ, kidogo kidogo nĩ ndĩraigua DJ nĩ anaingia ingia. Weka ũguo na wĩne ũkũrũ wa above 18 years, na ũmenye no ũgũkuirwo meciria nĩ ũhoro ũcio wa ciũthi. Ithe tiguo. Nĩ ũgaciĩka, nĩ ũgakorwo ũgĩcithaka na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno sana. Nĩ ngũgeria hau. Twaingĩra weekend ya mĩbira, ũtoĩ kana ũĩ rĩ, we hinya star 770 hash. Kũu nĩ gwa cheza cheza. Kũu nĩ gwa cheza Wewe cheza. bet zako zimeiva. Ithe tiguo. Rũciũ nĩ ũkangũrĩra ranji. Rũciũ nĩ ngakũgũrĩra ranji. Ningĩ no tũcemanie kũrĩa Naivasha. Ah, ĩĩ. Ni Naivasha. Naivasha. Wacha tu welcome DJ. Acha tumpe. Ha, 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 excellency. Acha tumpe Shukua heko. Kiongezi, kiongelelei. Tumpe heko. Tumpe hapana. Heko unapea nani? Heko heko ni cia Njuguna. Oh. Ah, Njuguna iru. Ah, nĩkĩo ndĩraiguire kiugo kĩu haha ira. Nĩ ndarigwo ngũkĩhũthĩrĩra thaa cigana. Kĩa heko. Ndaiguire andũ makiuga heko. Ngai. Njuguna irimũ. Ena kaboi. Exactly, ukamwe heko. Nĩ ndũ, heko nĩ Heko ndũ. tikukimwira ni congratulations na kumwira well done. Oh. Yeah. No tũngĩkĩmwĩra heko nĩ ũndũ wa gũka. Ambe arute wĩra tũcoke tũigue rĩu tũmũhe heko ciake tũkĩrĩkia. Ama namna gani? Haya, karibu karibu sana DJ. Hi DJ. Hi. Mambo mambo. Poa sana. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kaĩ kwaheha? Aca gũtihehete. Oh, ti kũhehu. Ĩ tondũ na icio icio burana no tũrĩaũra. Kũringana na rĩera rĩa studio rĩ, burana no tũrĩaũra. No karibuni sana. Thank you. Tageithie mũthikĩrĩria no kĩmwĩra wĩtagwo DJ Who Where. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo DJ Shekes from Kikuyu, no njikaraga Kayole. Ah, very nice. Kayole massive. Nĩwona hau hakuhĩ na Eh, mwena kũu mwena Nĩwona ũmwe. hau hakuhĩ. Kayole Kayole nĩ ndĩ ndathiĩ magũrũ kuma Utawala. Nĩ ũrĩ wathiĩ magũrũ ũkarĩra. We nawe nĩ ũthire mũno. Ũkarĩra nĩ kũhũta ũthiĩte magũrũ. Arũme nĩ marĩraga. Ndũngĩingĩra gatuka ũguthe ona arĩ kĩndũ. Ndũngĩiya ndathire magũrũ ona nĩ We tigana rũgano. Shekes, karibu sana. Thank you so much. Utupeleka na Rieng na Rada. Fomu itũ rĩu yothe nĩ kũrĩ we. Ũtũbange. A maitũ me gĩcagi, ama brothers maitũ me gũkũ kũrĩa marĩ, magwetereire kũrĩa kũraheha na kũrĩa me mũgũnda marahanda. Nĩ mwĩragwo mũtarĩkĩtie ibuti rĩu kana ĩke ĩyo waru ĩtarĩ ũraihũra. Gũtirĩ irio. Gũtirĩ gũtirĩ kumĩra. Na gũtirĩ kumĩra. Kĩndũ kĩnene mũngĩgĩrĩrwo nĩ maĩ na njagi. Maĩ. Na kana gacai nginya kage. Na gatirĩ ngumu. Gatikoragwo Nĩ gapuraini. Ũrorĩrĩra ngumu. Rĩu rĩ rwĩmbo no rũkorwo rũkĩ Call him DJ Black. Follow him on Facebook, Twitter, and Instagram. And don't forget to subscribe. Waigua rĩu. Rĩu DJ Shakes nĩ ambĩrĩirie maũndũ make. Ma miujiza. Ndaigua. Nĩ ambĩrĩirie. We DJ tupeleke na Rieng. Twarithie nĩgetha tũigue wega ithuĩ. Tũnyotete kũnyota nĩ rwĩmbo. Sisi tuko njaa na kiu ya wimbo. Karibu sana. Waboi, Wamone, African, Mogithia. Nĩ karũgano no ngũina rwĩmbo rwa wendo nĩ wĩtigano no kũririkania kũrĩa twendanire ririkana ngurumo-inĩ gĩcagi gĩa kwanyu ngĩkũinĩra na ngita ũrĩa wecucangaga waconokaga ndakũrora na maitho ma wendo waconokaga ndakũrora na maitho ma wendo nĩ wendo watũtuire kĩndũ. Waboi, Wamone, African, Mogithia. Nĩ karũgano no ngũina rwĩmbo rwa wendo nĩ wĩtigano no kwĩririkania kũrĩa twendanire ririkana ngurumo-inĩ gĩcagi gĩa kwanyu ngĩkũinĩra na ngita ũrĩa wecucangaga waconokaga ndakũrora na maitho ma wendo waconokaga ndakũrora na maitho ma wendo nĩ wendo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩ wendo watũmire ndige andũ aitũ nĩ wendo wagũtuire ithe wa mami nĩ wendo na nĩkĩo o mwaka no anniversary. It's Shekes, baby. It's Shekes, baby. It's Shekes, baby. Nani amekanyaga waya? Sasa Ah, kau nĩ kega. Ai ai ai, ai, kau ikara ũgĩthakaga. Atĩrĩrĩ. It's Shekes, baby. Mugo ka mugo, it's Shekes, baby. Oh my God. Ndakwĩra nĩ Friday na rugarĩ nĩ rugarĩ rĩ. He he he. Nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rose Mũtune na mũkera kĩhoto wa Njenga. Arauga atĩa? Aranjĩra atĩ gũkũ kũrauma wa mburu onake nĩ akenio nĩ Shekes baby. Na ndambĩrĩirie. Na ndarĩ arambĩrĩria. Shekes hata hajacheza wimbo. Ona rĩu thaa icio no tũbatiĩ tũmũhe heko. Heko ĩrĩa ngũkwĩra. Aweke mawe. Heko weka mawe. Weka mawe. Nataka power. Tuwezi kaa bila power. Shekes twĩkĩrĩre mahiga nĩgetha rĩrĩ andũ nĩmetereire mũno mũndũ gwĩtwo DJ Shekes. Weka mawe. No ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kefarito. Nĩ ndageithĩka sana. Kefarito rĩ nĩ shabiki woma wa kĩrabu gĩa Kabati. Mwatuĩka mwakorwo mwĩ sawa DJ mũtwĩre nĩgetha tukue vizuri. Amekusalimia sana na kuria sana. Arauga mambo mambo, sisi tuko fine. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Njoki Mũrĩgĩ arauga atĩa? Onake nĩ akenio nĩ DJ. Na mũndũ ũgwĩtwo Joyce Joy Rose wa Njiko mwena ũrĩa wa gwĩka kũrĩa kũrĩa ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na the young legend sana na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gathwe kũrĩa mwena wa Gatitũ Nyĩrĩ. Na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Mathai wa Soko Mjinga onake nĩ ithuĩ athikĩrĩirie. Asante. Rose Mũtune onake aranjĩra ako huku. Esther Duma Sekariuki wanasema wako present sana. Maina Moinia na mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Kim Wambo. Karibuni sana. Aranjĩra ako ndani sana. Ako ndani ya mtambo nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Jose wa KDF kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũrĩithi Mwangi ndiramenya mwena ũrĩkũ hena mũndũ ũrorĩrĩria atĩ rĩu kwa DJ ni Kayole mwena gani. Wachana na mambo ya tigana na maũndũ ma kwa DJ ati Kayole ati Kayole ati kana kona. Nĩ handũ hetagwo he handũ hetagwo nĩ kũrĩ Kayole kona. Kayole no ngena mũndũ ũrasurvive Kayole rĩ ũcio ningĩ to mũhũthũ ningĩ. Gĩte ningĩ wonete DJ haha nĩ mũndũ nginya wĩyũmĩtie. Na ti kwĩyũmia hanini. Ũrohĩtithania thaa icio aretwo kũgutha DJ thimũ no menye na experience ya gũcigitĩra. Ĩke ngwĩre nĩ haha ĩngĩ ihenya. Ruzo watu ana karibu sana. Karibu sana na Dan Waduo. Shamata geithania muno mwena wa Shamata by the way. Salimiana Shamata sana. Heho ndiramenya ndiramuhurukia. Shamata kiri kũrĩa Ndaragwa hakuhĩ na kĩrĩma kia Aberdare. Kũu igua heho na mbura na heho rĩ yuraga ũũ. Kũndũ ndaikarĩte nĩ na harĩa Busi. Ndai Busi kũndũ gwĩtagwo Gĩta. Kũu nĩ kũhehu gũkaheha wega proper. Gĩta nĩ ndutĩte wĩra wa gũkua mĩgogo na ti kwega na heho. Na heho. Ĩĩ kũu nĩ cikaga wega. No nakuo irio nĩ tu. Irio nĩ tu na twathiaga andũ a Gĩta tiega. Kũu karati ya Gĩta Busi rĩ. Rĩu thĩna wa Gĩta kwarĩ ũndũ ũmwe. Mwaumĩra gĩthaka rĩ, mwathiĩ bucĩrĩ handũ ha mamũrugĩre rĩ, handũ ha mamũrugĩre nyama rĩ, Gĩta nĩ inyuĩ mũkaga mwagũra kanyama gaku gathiĩ riko. Bucĩrĩ. Ũkerugĩra? Ĩĩ, tũthaburia Gĩta tũbucĩrĩ rĩ, na ũrie hau ha 2299 nĩ makwandĩkĩte. Ndĩ na arata a Gĩta ndũkagerie gũcambia Gĩta. Ndakwĩra Gĩta Busi. Tondũ gwa gĩcimũ Joseph wa Inoro TV nĩ hau wa Njohi ũkĩingĩra Gĩta. Mũndũ athimĩrwo nyama, bucĩrĩ ndĩrĩ thaburia nene. Tũthaburia tũrĩa tũigana ũũ kũringana na nyama yaku ĩrĩa ĩigana, wathimĩrwo nyama ũkaingĩra riko ũkaruga bucĩrĩ. Wĩira wa ma? No korirwo macenjirie. Andũ a Gĩta we. Kũu nĩ nguĩte mĩgogo. Ĩĩ na nĩ nguĩte na nĩguo twekaga. Twarugaga nyama nĩwe werugagĩra gaku. Ĩĩ wagũra okorwo wagũra kanuthu rĩu mwacamanagia. Itũngũrũ nĩ ũkũnengererio. Nĩwe ũregũrĩra. Ati ũguo wagũra ũkanengerwo ũgatũmwo riko. Rĩu wambaga kũgera gĩbanda. Ũkagũra nyanya, ũkagũra gĩtũngũrũ na tũmaguta twaku. Nĩ wĩra mũingĩ mũno. Wathiĩ bucĩrĩ wĩra waku ũgathimĩrwo nyama agakuonia riko. Nĩ cikare tiga ba njikũrũke gabuteni ngarĩe nyama hĩu. Rĩu gabuteni ũrathiĩ thaa cigana na ũmĩra wĩra thaa 3. Wĩ mũnogu na wĩ murĩre na nĩ ũgũire na itinga. Nĩ ũgũire na itinga. Ndũgakĩmake. Liz nĩ aratũthikĩrĩria kũrũmĩrĩra harĩa mũtambo-inĩ wa TikTok. Araigua arauga we etagwo Liz nĩ mwena wa Nyeri County. Anasema endeleeni na kazi safi, tugacokia ngatho cia mwanya. Na mũndũ ũgwĩtwo Sherry aranjĩra aranjĩra mwena wa Middle East aranjĩra tũgeithie mashabiki othe a Inoro. Na mamake Jaden aranjĩra onake e gũkũ. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mũkera Kĩhoto wa Njenga. Very nice. Na Kĩruma onake aranjĩra gũkũ aretwo Kĩruma Joporaru mũthamaki Togino Togino. Togino Togino. Nĩ ũmũĩ. Nĩ ndĩratũnganĩte nake handũ. Nĩwe ararĩ gũkũ. Ĩni. Ũrĩa na Njama wa Nyathĩra. Ĩni thikũ cigana ũna. Na tuktuk. Yes, nake Ruso watu anaye kuria mwena wa Tetu Nyeri. Salimiana sana mwena wa Tetu Nyeri na John Kajeri, hata yeye yuko ndani ya mutambo. He mundu gwitwo Heavenly Sweeper etua nuo Atĩa atĩa we. Ti nuo hataga. Heavenly Sweeper. Marĩtwa marĩa makoragwo gũkũ TikTok. Ndakwĩra nĩ magũrũki. Rĩu Heavenly Sweeper rĩu arutaga wĩra ũrĩkũ? No Kana nĩwe ũhotaga ũhataga igũrũ? Arauga nĩ thayũ. Ahataga nĩ kũha rĩu etagwo Heavenly Sweeper nĩ kũhata ahataga igũrũ ĩ kũu nja ĩ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ Kamonde. Ta njĩra atĩrĩrĩ, by the way, Friday ĩno twambe tũkĩrung'a igĩrĩ kamũira Shekes arĩkĩtie. Nĩ kaũndũ karĩkũ nĩ gũkũnyirithia kana nĩ mũtugo ũrĩkũ wa ahiki ũtaiguaga ũgĩkenio nĩguo? Ahiki aya twĩkĩraga ici. Oh, mũikarĩre wa ahiki ũrĩa ũtangenagia. Niĩ no gũcora. Gwĩcora. Woi. O gwĩkĩrwo tutu tatu. Niĩ ndiendete. Tondũ kĩrĩkanĩro. Na nyamũ ici mwĩkĩraga gũkũ njohero. Nyamũ ici mwĩkĩraga gũkũ njohero cihana bigris. Icio ndiciendete ona hanini. We waya ici cia kĩrĩa? Ici Cia thitima. ciĩkĩragwo haha, waya cia thitima. Na tũngĩmwĩkĩra haha kũgũrũ. Ici tũhana kũgũrũ. Ũgacorwo mũrũthi haha ng'ong'o na kĩhuruta. Ũgakoraga wakũra wega rĩu wakũra hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra ũgakora mũrũthi ũcio naguo no wakũra. Atĩrĩrĩ, no rĩrĩ. Ũgĩcorwo mũrũthi mũrũthi ũcio warĩ young. No no nderu. Wakorwo naguo ũkaruta nderu. Atĩrĩrĩ, bingiri bingiri icio rĩ, Nĩ cia kĩ? nĩũĩ nĩ cikoragwo na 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 no na ũrĩa ciendaga kũmaanisha. Amwe maugaga, hena amwe maheanaga wĩra wacio. Na ithuĩ itirĩ nĩ ũrĩa ciugaga. Nĩ he ũrĩa ciugaga waciona rĩ, kana ũngĩona mũhiki wĩkĩrĩte ĩyo rĩ, akamenya aratũmĩra aratũma ndũmĩrĩri fulani nĩgetha nawe rĩu ũkĩcokie message. Ti atĩ ciĩkĩragwo gwĩkĩrwo. Oh, nĩ irĩ meaning? Yes, ziko na Nĩ meaning meaning. positive kana nĩ negative mũgũre? Nĩ cio gemu. Nyingĩ kĩambĩrĩria gĩacio na kĩhumo gĩacio nĩ ũgemu. Kwanza icio cia Ici njohero. tondũ nĩ Kwanza icio ndĩrathera. cia njohero tondũ nĩ cirĩ nginya marangi macio. Wahota gũtũngana na kerũ nyua kahoiti. Gakahe ũrĩa karauga. Kairũ chiri. Ke ũrĩa karauga. Ke ũrĩa karauga. Ĩ gaka ga kũgũrũ gaka gekĩragwo kũgũrũ. Ankle bracelet onayo e ũndũ ĩkuga. Na ĩkĩrĩtwo kũgũrũ kũrĩkũ? Haiya. Nginya kũgũrũ. Ona ĩrĩa ya haha rĩ. Example ya Ona kũgũrũ ĩrĩa kwa left. Ya kũgũrũ kwa left yugaga atĩa? Kwĩ ĩrĩa mamenyanaga na rĩrĩ na mũrengo. Mũrengo huu na mũrengo huu. Nona ndirĩ ndirahĩtia kũmamenya. Ndikũmena indo icio. Rĩu he mũrengo huu na mũrengo huu no hengĩ hengĩ ĩkũgũrũ kũngĩ ya ũgemu. Tuko pamoja? Nĩ tondũ tũtirĩ na ihinda rĩu rĩa niĩ ndirĩ na ihinda rĩu rĩa kũmenya nĩ mũrengo kana nĩ kĩrĩ. Rĩu niĩ ndĩcinyitanagĩria ciothe. Ngaigua ndiciendete. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, ũtanatua kaũndũ rĩ, he bata ũkorwo na kaũgĩ ka extra. Enda kũmenya mũno indo icio ciĩkĩragwo nĩkĩ, fanya ka research kiasi. Nilifanya, nimefanya fanya Na kidogo. hujajua ni za ugemu? Si zote za ugemu. Ona no mena cio guo maugaga nĩ cia kĩ. Ona cia ngĩ ti cia mũrengo. Nĩ cia kĩ? Nĩ hando. Ti hando. Hando ya. Nĩ hando nĩcio inyitagĩrĩrwo. O hĩndĩ ya ũtuĩku ya kwagĩa na ngahĩha. We, tuko sawa DJ? Hebu tujaribu tusikie. DJ igĩrĩra, Shekes cheza nayo. Tuko sawa, tuko sawa, iende sana. Shekes ndani ya mitambo. Reke ithuĩ tũrĩe rwĩmbo. It's Shekes, baby. Nĩ karũgano no ngũina rwĩmbo rwa wendo nĩ ũĩting'ano no kwĩririkania kũrĩa twendanĩire ririkana ngurumo-inĩ gĩcagi gĩa kwanyu gĩkũinĩra na ngita ũrĩa wecucangaga waconokaga ndakũrora na maitho ma wendo waconokaga ndakũrora na maitho ma wendo nĩ wendo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩ wendo watũmire ndige ndwaitũ nĩ wendo wagũtuire ithe wa mami nĩ wendo na nĩkĩo o mwaka no anniversary. It's Shekes, baby. Ngwandĩkĩra ciugo cia mabuku ma wendo I love you nĩũĩ ndirĩ ndayugithia I love you nĩũĩ ndirĩ ndayugithia nĩ wendo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩ wendo watũmire ndige ndwaitũ nĩ wendo wagũtuire ithe wa mami nĩ wendo na nĩkĩo o mwaka no anniversary. Wairimũ wa Mũngai ngeithĩria Joy wa Macharia. Kamũthamaki niĩ ndĩ mũiye wara Kĩmaci ũrĩa wendagia thenga twarie kwarĩ candĩkĩigua mũmero wania ndathiĩ kĩrabu ndamuona ngĩmwenda Maci wendo waku nĩũkũndua kĩga ndakuona no nyue mweri itekũrĩo haicia bendera wĩtagwo wa mũini ia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. It's Shekhes, baby. Kamũthamaki o rĩngĩ kuo Kamũthamaki niĩ ndĩ mũiye wara Kĩmaci ũrĩa wendagia thenga twarie kwarĩ candĩkĩigua mũmero wania ndathiĩ kĩrabu ndamuona ngĩmwenda Maci wendo waku nĩũkũndua kĩga ndakuona no nyue mweri itekũrĩo haicia bendera wĩtagwo wa mũini ia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Maci no nyende kuona mami wanyu ũrĩa waciarire nyarari tawe ũigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ kwanja ta irio cia mwana no kũrũnga Maci wendo waku nĩũkũndua kĩga ndakuona no nyue mweri itekũrĩo haicia bendera wĩtagwo wa mũini ia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Niwo ibere kairĩtu gaka kawangigĩ ndũgatome hũre mburoko mahĩndia ũhĩtũkanĩtie matotarĩ wanyona ndamenya ũrĩa ndanarĩmĩra wendodia ruta cure oya iga mbere mũnyendi oi ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia ona kava ndute cia maitho mahĩndia. Nire uma wa enagia neke nĩ ũnyenda norĩa ndĩre njichojaga kũrĩa ratakwa rĩu ngomera twekana atĩa mahĩndia ndikuone thogarũre mbaũ perendia ruta cure ĩyo ya iga mbere mũnyendi tũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia ona kava ndute cia maitho mahĩndia. Ugire ungothie kwĩra mami atĩa maendia norĩa ndĩramũhete huku nĩũraiga kawerirwo atĩa nĩ wainaina wa bindiko hĩndĩ ĩrĩa tũhetwe rĩbuti ũkiuma thoko ruta cure ĩyo ya iga mbere mũnyendi tũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia ona kama ndute cia maitho mahĩndia. Cia maitho Rekende itũrore ndari yakwa nĩguo wĩtĩkie ndikwegeria ndegeragia mũciĩ nĩ ndatuĩte itua ndĩ mbere wĩ mbere ndĩna thayũ wĩ sawa ũndũ ũngĩ wa bata wecamia ngoro ũndũ ũngĩ wa bata wecamia ngoro ya wa Maria we nĩwe camia thito ya mũtũrĩre wakwa nawe mũberethi ngũragĩra ikeno cia ngoro. It's Shekhes, baby. Wendo sabia kwa wegoro muno baby mandiendaga ũkĩnyuma ikuhĩ ĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe sabia ngoro. Ongehithĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndingĩmenya ndohingagĩrĩrio nĩtuaga mĩkwa ũngĩkũingĩra no ta marurume ũngĩkũingĩra no ta marurume hĩndĩ ya mbura ngũhoyagĩra ndũkanathũkio nĩ andũ a mũcene arĩa moĩ gũka mĩciĩ yene yao ĩkĩmomoka tangĩ makwĩraga ondige mwendane na matioĩ ndari wendo rĩ ruo na matioĩ ndari wendo rĩ ruo mũno mũno wendo camia kwa wĩ goro mũno baby mandiendaga ũkĩnyuma ikuhĩ ĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe. Wendo ndĩra kwendete mũno mũno nginya niĩ ngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua ndageria gũthiĩ toro ndingĩona ndageria gũthiĩ wĩra It's Shekhes, baby. Ngĩgiria maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda citicokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ngĩgiria maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda citicokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite. Aciari aku nĩ marega tũhikanie ũguo nĩ arega mwendwo ũtuĩke wakwa na ndarora ndirona hena gĩtũmi nĩamu nĩ kaũndũ tũiguithanĩirie ngĩgiria maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda wendo acokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ngĩgiria maithori no tige kũrĩra. Mboca nĩ ũgwati ĩtigaga nĩ harĩa ũrĩ mũkami mwega ma ndakamagĩra rũru nenda kũhoya reke ndoyo witũ tũre ndũkana ndemanie thĩ niĩ ta mũrigo wangu umaga gĩthaka kĩguria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watithia mbogo andũ. Ndũkana njĩkanie ta mũhiki ndahikĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa Wairĩra anjohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ woi na nyororo ndathiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana umaga gĩthaka gĩguria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ. It's Shekhes, baby. Nĩndakũnjaria itegũtuĩrwo cira ironi ndarĩ katwa-inĩ kũigwo mami nĩ maica momire tu mũno ngĩona ndĩyũĩrie na madamu ngũrũ ngĩona ndĩyũĩrie na mameno ngũrũ tondũ bata nĩ iria ona yakũra madamu nĩrĩiro reke ijiguo ona yakũra nĩngwamũraga ndakwa mama itũ. Maica Nairobi maitũ ma nĩ maritũ meinya mũno ũtarĩ na mbeca kũrĩa nyũmba wiki wetu mami nĩ kwandagaga no rĩu ndĩcoteni nĩ kwandagaga no rĩu ndĩcoteni tondũ It's Shekhes, baby. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungumutha-inĩ mega nĩyo ngwetagĩra mũno mũthabarĩ imbodigadi yakwa ĩrĩa mũceke wagwĩkirie nja twĩcine kĩndacinĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Very nice, very nice. Etagwo DJ Shekes. Baby. Baby. No kuongerera baby nigetha ĩkauma wega. Nĩ Friday na tuge sisi hatutaki mapresha. Ithuĩ nĩ kũjuachilia nĩ gũthiĩ mũno nigetha tukahana ta andũ me Naivasha. Tukaigua ta tũrageria gũcreate Naivasha vibes. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mwago-inĩ wa safari. Safari rarĩ. Na rĩu nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Twambe tũnengererio mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Aunty Fidelis Wang'ang'a tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio mwena ũrĩa gĩtũthagathagira maya ma thaa 5. Twarĩkĩrĩria rĩ tũcokereria thĩ gũcokereria oro haha tũthiĩ na mbere na mwago wa thĩrĩrĩka na DJ Shakes baby. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ya cia kaunti kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ andũ arĩa marĩ mawathe. Na nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Shanzu Alan Katana akiuga wagi wa lift cia kũhũthĩka thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha nĩ andũ arĩa marĩ wathe magĩetha ũtungata nyũmba-inĩ cia ngoroba ndaya kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmahe mathĩna maingĩ na kũmekĩrĩra mĩhĩnga. Mwena-inĩ wao andũ arĩa makoragwo na mawathe maugĩte matikoretwo makĩheo ũtungata na njĩra ĩgwete ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Wagi wa lifti cia gũkua andũ arĩa maracaria ũtungata nyũmba-inĩ cia ngoroba mwena wa Mombatha nĩ ũhotometie na njĩra nene ũtungata wabici-inĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Shanzu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni nĩwe Alan Katana nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga andũ arĩa makoretwo na mawathe nĩ makoretwo na thĩna mũnene gwetha ũtungata nyũmba-inĩ ici. Hawa mbali na kwamba ni walemavu, wana shida zinawahusu pale Bimatawa. Bimatawa lifti ni za matajiri peke yake. Wakitaka kwenda kunungunika kuhusu basari za watoto wao hawawezi fika, maana ofisi ya elimu iko fourth floor, wengine hawawezi kupanda. Athiĩte na mbere na kuuga ona mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe matikoretwo makĩheo ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Pale Makadara hawa, pale Makadara utaona mlemavu amepigishwa laini na watu ambao makusikiteri mana nguvu zao zosi. Mahali popote palipo na mlemavu lazima apewe priority katika huduma. Mwena-inĩ wao andũ arĩa makoragwo na mawathe thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha maroiga matikoretwo makĩheo ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Sisi kama walemavu tunatamani na sisi saa nyingine tukutanishwe pamoja tuseme shida zetu, lakini mara nyingi huwa tunapewa kisogo kwa sababu labda saa nyingine tunaonekana kwamba hatuna thamani. Tangu nikuja hapa Mombasa sijawahi kuona mheshimiwa anafanya kitu kama aina hii. Venye ameanza kusimama na sisi kama PWD aendelee hivi hivi. Rĩu marathiĩ na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩtigĩrĩre andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ maheo ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire, mũno makĩria gwĩkĩrĩrwo lift thĩinĩ wa wabici cia mũingĩ iria cirĩ nyũmba-inĩ cia ngoroba. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Wĩkĩri na ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ wambĩkĩtwo nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũrĩ na riboti ĩyo. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo itigĩtwo na thutha gwakinya nĩ ũtambia wa thitima Kuona no gĩcunjĩ kĩa 35% kĩa mũingĩ wa gũkũ warĩ na thitima mĩaka 3 mĩhĩtũku. No gũkinyagia rĩu mĩhang'o ĩno nĩĩhotete gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 50%. Tukoretwo twĩ nduma-inĩ mĩaka mĩingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũrona na thitima. Kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo, thitima yatũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Hakwa niĩ mĩaka ĩyo ndĩnayo thitima ndamĩonera ha, tondũ nĩ kilomita makĩria ya 10 gũthiĩ harĩa thitima ĩngĩkorwo. Koguo twĩna gĩkeno hakwa. Twĩna thitima tũrekĩra Ndaragwa ng'ima, na nĩ tũkoretwo twĩ thĩ mũno maũndũ ma thitima. Tũkĩoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ndaragwa, Ndaragwa nĩyo ĩrarigĩtie, no Ngai nĩ atũteithĩtie. Ndagĩka ĩno twĩna projects nyingĩ mũno ndĩrateithio nĩ thirikari gũthondeka through ihonge 3 bũrũri-inĩ, ĩmwe ĩtagwo Power China. Kũringana na mũmbunge George Gachagua nĩ atĩ kũrĩ na tabarĩra 3 ngũrani irakinyanĩria tabarĩra ĩno, iria nĩ hamwe na Power China, JICA na REREC, iria igũkinyĩria makĩria ma mĩciĩ 5,000 mwaki wa thitima. Power China yothe project rĩu ndĩrathiĩ nacio na mbere nĩ tũkũhe andũ 1,100 gũthiĩ na igũrũ. Nacio JICA nĩ gũtũhe mĩciĩ over 300 homesteads, na iria irathiĩ na mbere itigarĩtie o metering. Nĩ tondũ tũronaga na nduma na maguta nĩ magĩire goro mũno, rĩu kinya twana tũgĩthoma tũkaga gũthoma, nĩ tũracokia ngatho. Maica mararĩ maritũ mũno tondũ tũtironaga, tũrakagia matawa ma ngwatĩra makahora, tũgakia mĩaki ĩkahora, tũgaikara tũtarona na ciana itirathomaga. Thitima ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno ona ũhoro wa ciana citũ, mĩthomere ya ciana citũ, gũtũteithia ũhoro wa mĩrĩithĩrie, kũrĩithia nginya ngũkũ na nginya ũhoro wa wĩici wa ũtukũ, tondũ gũgĩkorwo nginya na security, tondũ tũrahũthagĩra solar kana tũkahũthĩra kando, tũkahũthĩra maguta ma tawa, tondũ tũtirarĩ na hinya wa maũndũ macio mothe. Ngiribota Inooro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 6. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo wa mona mere rwa Isaia Ndũng'ũ na Samiro ngũ thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 860 star 282 hash. Matũroraga magatũthia, makarigwo tũkoimĩrĩra kũ, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo, ĩwona wamona mere ciugo ici, kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo, indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa, ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo wa mona mere rwa Isaia Ndũng'ũ na Samiro ngũ thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 860 star 282 hash. Mũrĩmi, hũthĩra Agvanta 500 SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ĩronekana Groveti-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. March 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku kĩgiĩ kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ĩgiĩ ũrigitani. Cera website ya icmhs.co.ke kana ũhũre 0719223223. Mũrĩmi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ĩno nĩ folio fertilizer ĩna NPK ya 17 17 17. Oho mena Caretaker Duo. Ĩno nĩ fungicide ĩtukanĩtio dawa igĩrĩ. Caretaker Duo ĩgitagĩra na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Nĩyo thimbũ ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Mapilot gwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mombũkia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilistake 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itaniboost. Sijakuwa na win frequently, na nikiwin nilikuwa na win kitu 600, 800 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, jenda zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako ya matumizi, usiekelee kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com gwa Play Store umbukie ndege yaku iguru makiria na utuike muhotani wa kimanjika kia mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩa andũ matakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na ĩgaterebwo nĩ BCLB license number PG 0001082. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupo. Anyiti itemi a mathako ma mahenya kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marutĩte mahĩtia ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa mahenya kaunti-inĩ ĩno AK, makiuga kĩama gĩkĩ gĩtikoretwo na waragania harĩ gũcagũra ateng'eri arĩa mabatiĩ gũteng'era thĩinĩ wa mahenya matiganĩte. Patrice Mbili nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Twahota gũkorwo twĩna leadership chairmanship ĩngĩhota kũhota gũtũtongoria. Ngucanio na njũkanĩrĩro thĩinĩ wa kĩama kĩa ateng'eri rũhonge-inĩ rwa Nyandarua gũthiraga ya tĩra kũrĩa rĩu ndereti ya gũthura ateng'eri na njĩra ya waragania thĩinĩ wa macindano ma nja wa kaunti na nja wa bũrũri, na ningĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa wabici rũhonge-inĩ rũrũ yambĩkĩtwo werũ gũkũ atongoria rũhonge-inĩ rũrũ makĩũrio na kũhinyĩrĩrio gũkorwo me ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Aya nĩ amwe a makochi na atongoria rũhonge-inĩ rũrũ. Rĩakwa nĩ William Ng'ang'a. Kĩama gĩkĩ kĩa mahenya gĩthuĩte ihinda inene nĩ gũcagũraga arĩa matũtongoragia machairmani marĩ na ufisadi mũingĩ, marĩage mbeca cia Athletic Kenya, henagie gavana atĩ nĩ marateithia ateng'eri a Nyandarua na mau makoragwo me maheni matheri. Nĩ tũkoretwo twĩna challenges nyingĩ makĩria nĩ ũndũ wa management ya kĩama kĩa Nyandarua. Ũndũ ũyũ ũreyumĩria thutha wa ngucanio na ndũgamano ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩho gũkorwo ĩkirĩte gwa kahinda na rĩu nĩ yambĩtie kwĩyumĩria werũ. Kũngĩ nakuo mathako-inĩ ma mũbira wa magũrũ nĩguo football, macindano ma Olkalau CBO final merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno gatagatĩ ka timu ya Blackburn FC na Olympic FC mũciĩ-inĩ wa Olkalau. Ngĩribota Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na rĩu tũmũrĩke maumĩrĩra ma rigi ya Europa League kũrĩa hwaĩ wa ira mbĩtĩka citiganĩte ciratamũranirwo. Kĩrabu kĩa Aston Villa gĩkĩmatha ũhotani wa bao 1-0 marĩ ũgeni-inĩ gũthaka na kĩrabu kĩa Lille. AS Roma ĩranyitwo draw ya gũbungana bao 1-1 nĩ kĩrabu kĩa Bologna. Panathinaikos kĩraringa kĩrabu kĩa Real Betis na bao 1-0. FC Porto nayo ĩramatha ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na VfB Stuttgart. Celta Vigo marĩ kwao mũciĩ maramakio thutha wa kũnyitwo draw ya bao 1-1 nĩ kĩrabu kĩa Lyon. Ferencvaros nao maranyita macati kĩrabu kĩa SC Braga na gũkĩgũtha na bao 2-0. Genk nao marahatĩrĩria Freiburg na bao 1-0. Gũkũ mũtitũ wa Nottingham Forest ũgĩtũgũtwo na igũtha rĩa bao 1-0 nĩ kĩrabu kĩa Midtjylland. Shabiki Sport. Hii season FC Leopards imeanza vizuri, lakini timu ya Gor inanipa wasiwasi. Tumeshinda Shabana 5, lakini hiyo haimaanishi tutabeba ligi. But FC tumejikakamua, tunaweza kuja nambari 2. At least this time tunaweza cheza Continental Cup. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Uguo niguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupo. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. The Archbishops, Bishops, Reverend, Father in Charge na atongoria othe a makanitha matiganĩte kuma Ithanga, Kakuzi, Mitumbiri sub-county mwena wa Gatanga constituency nĩ marakũnyita ũgeni kĩgomano-inĩ kĩa mahoya ma makanitha mothe nĩkĩo interdenominational prayers kiumia tarĩki 15 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Ithanga Primary School kũrigania na Kaguku Market thaa 3 rũcinĩ. Atongoria arĩa matanyĩtwo gũgekinyia mahoya-inĩ maya nĩ His Excellency Rigathĩ Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua, Eugene Wamalwa, JB Muturi na Fred Matiang'i. Nĩ makanyitwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Gatanga constituency Honorable Wakiri Muriu na mbunge na senators kuma icigo-inĩ ingĩ. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kiugo gĩkĩ mwenyendi manyendire thutha wa kũigia hakirio rore na kũnũ ũrĩa we ũthiũrũrũkĩtio we nĩ ahiki ũkĩũragia kaĩ waringĩire irio kũiroge. Ririkana wanyonire ũkĩ gwathĩ merĩ ũkĩoya moko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio motho ũkĩnjĩra njũke nyoneka na irima ndakũhutia ũkĩnjĩra nĩma nĩ ruo rũrũ. No ũraigua Siko Chepchumba ngeithia wa Kamu mũno nĩ mũrata wa miae Wanjĩrire tũire wethaga ũbaru waku ũkĩnjĩra tondũ nĩ wanyona nĩ wakena ũkĩndwara kwanyu gĩcagi maitũ agĩkena agĩkwĩra mũriũ no hĩndĩ rĩu wagĩa na mũndũ. Ririkana wanyonire ũkĩ gwathĩ merĩ ũkĩoya moko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio motho ũkĩnjĩra njũke nyoneka na irima ndakũhutia ũkĩnjĩra nĩma nĩ ruo rũrũ. Kimamba Nairobi no ameona, Kimamba Nairobi no ameona, Neirima neyurite madina, Omondo yale madina make, ona mundu akiareria tikwenda mani madina, ona thina wa kunyita gutiri undu mutangika, ona thina wa kunyita gutiri undu mutangika burana. Otae ndamenyaga kerita, otae ndamenyaga kerita, ngebuto wĩra mbira notisi, ninawa ciana rĩ thibitarĩ, na kera ndiro ndiagĩũka, nĩarenda mbeca cia nyũmba, na ciagamuye mũrango nyũmba ĩtigwe ĩkĩberi, na ciagamuye mũrango nyũmba ĩtigwe ĩkĩberi tũrĩ kũu. Waka waka waka. Okuhi-inĩ mandaiguaga mbugi oragĩro kĩngarama ndangĩigua ongaga nyina akomete arĩ mũkuũ okorwo nĩwe cukari ndikũnyua wagĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wandoĩ nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ. Mwandĩki wa ndagĩtarĩ ĩ ndagĩtarĩ Nderu Gecau gwa Kũng'ũ. managerie bara Yendi kwa nĩngũrera ciana ciakwa Wendo ĩ nĩtũgĩtiga mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ Ndaugire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga itekwenda kũmenya nĩ atĩa andũ maroiga kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Dama wa mobile spares na ũratwenderia spares cia thimũ Ngoro nĩ mũthũngũ ĩrĩaga kĩrĩa yenda na ĩrĩ mũkanya ndĩkanyagĩra ĩrĩa ĩngĩ gũtirĩ wĩtemaga gĩtemero ũngĩ maica makwa ndũngĩmahota ta rũmbũiya macio maku mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Maina tu bros nĩo gacoco kĩgumo menderie cuma biũ It's Shekhes, baby. Imwendwa ndoka tuchague wendo Iyuyu witũ waimire kũraya Indakuonire waikio janikanga Iwagĩte kĩbao ũrĩhe ngari Indaumĩte harĩa Kayole kona Ĩtwĩna kĩnyua rĩa wa Famfoti Ĩnawe wakuĩtwo nĩ kĩbathi Ĩkĩgumo Kayole ta forward Imwendwa nĩngwendete reke ngwĩre Iwendo witũ waimire kĩbaũ Iarata ndeithia igwetha ikanga Ĩrĩrĩa rĩatũmire nyone mwendwa Ĩtuonana no nginya ngũre mboco Maina wa two bros nĩwonaga mojoci mwendia wa mĩgũnda na ngasi Ĩwaingĩrĩire ngari yorocopu Ĩũkĩrwo ngari-inĩ 35 Ĩnawe warĩ na 15 Ĩwagamba ũgĩtuĩka ũcukicwe Nani wa dancer cups Ĩna niĩ ndakuĩte mbuci yakwa Ĩmwendia wa mĩgũnda Famfoti Ĩ tondũ twarĩ thutha wa mbathi ĩyo Ĩyagũcukisha tũgĩgũkua Imwendwa nĩngwendete reke ngwĩre Iwendo witũ waimire kĩbaũ Iarata ndeithia igwetha ikanga Irĩrĩa rĩatũmire nyone mwendwa Ĩtuonana no nginya ngũre mboco John wa Club Thome kũrĩa Malindi It's Shekhes, baby. Niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa Wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci Wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci Ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete wendete ombi ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona anja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona anja ya ũrĩa ũkwendete Wendo nĩ ũrimũ mũũru wendagwo ta kwendete agagetoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacamatĩrio kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacamatĩrio Aheja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo ararĩa ikeno no rĩendete. Ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkamwatio onaja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkamwatio onaja ũrĩa ũkwendete. Ndaũrĩirwo thimũ nĩ gĩtaũ ĩ, ũrĩa warongai exhauster. Akĩnjĩra ndĩmũtware Ruti ĩ, mwena wa Arusha Tanganyika. Tũkũgerera ya Loitogito ĩ, tũtũrĩkĩrie ya Tarakea. Tũkũgerera ya Loitogito ĩ, tũtũrĩkĩrie ya Tarakea o Arusha. Waigua Loitogito ti mũchezo ĩ, nĩ kilomita magana maingĩ. Kũndũ gwitũ airĩtu tũmũcaga ĩ, twĩvĩravĩraga ta tũgunyũ. Ndonire kamwe gakĩrũthĩa ĩ, getagwo ndicera ngĩitarũta. Ndonire kamwe gakĩrũthĩa ĩ, getagwo ndicera ngĩitarũta ndikũmaka. Tonia. Toni karĩmi kairĩtu ka ndati mwana nyendire higo kũgũrĩre nduthio kuagwo nĩ njaki tigae kũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toni ngang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Gũkwĩra nĩ ngwenda nĩguo ti kũiganu he ndiru ndĩnayo ta reke ĩane ũtware Mombatha werũhe ta magi nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toni ngang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Shiroka Murang'a. It's Shekez, baby. It's Shekez, baby. Irimo ici nĩ thaa cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagwa hũra thimũ wamwĩra ĩ mitini nĩ mũcemanio ũrĩkũ twĩnaguo ithuĩ ithuerĩ na niĩ ndĩ njuri anja ndigĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Nĩnjũĩ nĩ mahĩtia gũkwenda wĩna mũciĩ nĩ waikirie ndoano ĩkiuma na thamaki gũtirĩ ũndũ ingĩekire na ndarĩ mũbataru wanengereirie kĩande ngĩũmba kwĩitũrũra no niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku inũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Honorable Dennis Dhambi. Baba. Igua wega. Ndikuga ndikwendete tondu ndakwira uthie nie ndi mutumia ni njui ruo rwake wira umire tene ukatwakenanira tarora ni gutuku ndaguthaitha ukamone nie ndi njuria nja ndigituika mukaguo na ndingituika nyina wa twana tuu twaku inukira mukaguo na tumahua twaku ni maica ithuĩ tũraria wacuria ndĩingate. Wendo erirwo kuona umaga kũraya nĩ magũtirio ngĩkĩmenya njĩra ciaguo rĩmwe ndoraga kũrĩa taumanirie nawe kamenya wendo nĩ wĩturagĩra njĩra. It's Shekhes, baby. Wambĩtĩire ũtanu rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ watwarire kwanyu ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu ngĩrehe mbũri na iheo tũtumio thoni rĩu ndadi wanyu gwĩtetagwo mũthoniwa gĩteta waku gũtetawa mũthoniwa. Twacemanĩirie bara nyumĩte Garissa bathiĩ thũkĩire harĩa ũtanakinya mũingĩ ngĩhoya rĩbuti rĩrĩa warĩ thĩinĩ twacemanagia maitho ngarora na kũngĩ ngethe no wanakabĩte ta Queen Sheba. Rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ watwarire kwanyu ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu ngĩrehe mbũri na iheo tũtumio thoni rĩu ndadi wanyu gwĩtetagwo mũthoniwa gĩteta waku gwĩtetawa mũthoniwa. Ofa wairagawaje imenyete o ũndũ na ihinda rĩaguo na ngamenya matukũ nĩ ngũrĩrĩri riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ ũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone ngawetha na Facebook na ndikuone. It's Shekhes, baby. Gĩcagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa oka kwanyu gĩcagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa. Mwendo wanyendire hĩndĩ ya mathĩna tũgĩthoma na kwarĩ na thĩna mũingĩ kũrĩa kũnyua kwĩhumba warĩ mũnyaka tondũ cio ndingĩahotire gũkũgini kũrĩa kũnyua kwĩhumba warĩ mũnyaka tondũ cio ndingĩahotire gũkũgini ũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone ngawetha na Facebook na ndikuone oka kwanyu gĩcagi na ndikuone sasa imekuwa zilizopendwa oka kwanyu gĩcagi na ndikuone sasa imekuwa zilizopendwa. Naguo nĩ mũgeria nĩ mũgeria ronda ohithanagia mũndũ na gĩkĩkĩ agũtonyire ũgĩcira no twendane ronda ndũraga njũragia ũkiuma naku mĩaka ĩrĩ ũtũrĩte ũhũragĩra Wameneire mwendwa nayo nayo yarĩ date ya mbere. Anaitwa DJ Shekes baby. Shekes baby. Baby. Atiriri DJ, unapatikana wapi wewe sasa? Uonekaga naku? Hena mundu kwandikite atiriri. Wonekaga naku tondu riu ri. Nikio intention ya mundu imerikui. Ndungitũkũthiginia gĩthemba gĩkĩ ucoke ndũroneka weekend na twĩna maũndũ twĩna mo kũrĩa Naivasha. He mundu ũgwĩtwo hutia mundu arauga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, M-Pesa ya huyo, M-Pesa namba ya huyo DJ. Ndiramenya intention nĩ ĩrĩkũ. Ndiramenya intention nĩ ĩrĩkũ. Ũcio ĩyo namba ti ya maũndũ macio. No ya baji ya M-Pesa. Na tũraga gũkũ mĩaka. Na DJ na DJ na baji atũraga gũkũ. Ũcio hutia mũndũ rĩ nĩ my grandfather akoragwo US. Very nice. Ay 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 ay. Ukamenyaga ukamenyaga ũrĩa ũrauga ukamenyerera mũno. Ukamenyerera. Mũinũkaga USA rĩrĩa mwatua gũthiĩ mũciĩ. Gũthiĩ gĩcagi. Imagine gĩcagi kĩanyu nĩ kũrĩa Seattle. Seattle. Akoragwo Colorado. Colorado. Kai kĩmũhe namba ya M-Pesa nĩ ũrauga. Ndĩ nayo. Muhe no korwo nĩ ateire. We, hi, that is very nice. Ututwarithitie muno wega DJ. Watu wanakupea, wanampa heko. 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 Heko DJ. Hakuna kubahatisha. Ni heko cia DJ. Na heko kwa guka yako kukua pale ka. Ati wa mwete wa guka Colorado. Rĩu ũngĩtua gũthiĩ kuga ndathiĩ kwa guka ũthiĩ ũngĩthiĩ kũ? Colorado. Colorado. Very interesting. Muthikiriria ni guthirika turathirika. Tutigakiriganirwo ni guthirika turagithirika. Thaa 5 na ndagika 37 ni kuga thaa 6 yatigia ndagika 23 uguo peke yake ikorwo igikihanda na tuthiete na mbere wega kamonde. Tatumenyithie cia riri nigetha mundu utari na mathaa ma kumurũrũka na nja guthie nduka-inĩ kugira indo ciake iria arenda ri na makiria muno na ki weekend giki kia Naivasha ri ta mwire uria gwika i nigetha indo ciake iria arabatara nicio ri ona mathibinaji arenda thoko ri uria mekumukinyira uria riu maundu ni mahuthire na riu mundu riu arabatara gukorwo na thimu yake agakorwo agitie kiria angibatara kuria gwa Citizen Duka ugakorwo wina shopping list yaku ukoya thimu ino ya WhatsApp number ukatuma kuu ugaetia kiria giothe ungienda na namba iyo ni 0710 487 487 njokere namba iyo ringi 0710 487 487 urenderio indo cia gikiro kia iguru na thogora urabacirira muhuko waku kabisa na ukahonokia mbeca urabatara ukuingira kuria gwa Citizen Duka app kana ucere kuria gwa citizenduka.com kana ugitume shopping list kuri namba ya WhatsApp number utungatirwo na njira iyo. Citizen Duka is your home of discounts. Homes of discounts. No igwa thiku ici ni uragweta gweta ciugo cia githungu na ukangenia muno. Ona githungu ni ndaikara ngiaragia. Ona githweri ni uratukania ugekira heko thiini wa sentence ciaku. Alhamdulillah. Friday. Ngai. Alhamdulillah. Mona kaita giukite wega muno. Riu ri icio ni tukauga muthi wa Idi. Idi by the way no ikorwo next Friday. Idi tukirikiria riri aithiramu brothers citu na sisters aitu makirikiria Ramadhan. Friday by the way kwaga ugakorwo gwi thiguku no ni tugukirwo ni ministry ya maundu maria magitwaranaga na uhoro ucio. Yes, tuikerie hanini tukunde tumae nigetha twamukire unduire witu. Turaugire tutikariganwo ni kuria twaumire. Tugaikara tugicokagirira tukiroraga. Turaugire twigire. Yes, ni kwigire. Ulisema tujiendee. Kujiendea na kujitafuta. Kuria twateire. Tujiendee tujirudi. Tujirudi. Kabisa. Wabateire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi rĩu tondũ nĩ ũnjĩraga ũhoro wa maina marĩ nduti-rĩ na maina marĩ ngotho-rĩ, nduti na ngotho nĩ ndũ? Nduti na ngotho matiakĩrĩ marika. Ĩĩ ũito irũgũ makungu ũrĩa wa ngũĩ mwĩthaga mbarĩ ya nyũmba ya kĩthinge mũihwa nethaga mbarĩ ya wariũa mũthuri wa maina marĩa mekagĩra ngotho kuma kũrĩa metumithigi magũrũ iganjo rĩa kĩgumo kahumbu gĩthembe nĩguo. Rĩu nawe mũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kamũcere. Ehe. Mena mũthuri ũgwĩtwo Mũrĩithi wa Mbũtũ. No akuu Kĩrĩnyaga mwaki ũcio wa kũrĩa Gĩtũgũ. Na nĩ twahurũka kũu. Athuri acio nĩ a gĩtĩo, gĩtĩo kĩao rĩ gĩkuĩtwo nĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara the patron. Tiga nĩwe rĩ tũtingĩmaga no nĩguo. Rĩu ndũĩ mũthuri ũcio arĩ na gĩtĩo gũkũ Inooro nĩ ũndũ wa mashabiki na nĩwe patron. Rĩu rĩ maina rĩ nĩ ũthamaki nũnjĩrĩte nĩ tũgũthiĩ na mũtabarĩra ya marika. Ĩĩ tũteraterete tondũ kũrĩ mũndũ ũtamenyaga matiba rĩ, matiba nĩ njohi. Na nĩwe matiba nowe Wanyoike. Aya nĩwe Wanyoike. Ĩĩ rika matiba nowe Wanyoike. Nĩ tũgũyũka na mbũgũ ĩyo kahinda gatekũnene nĩ gakuma ũhoro ũyũ thutha na nĩguo tũmatarĩrie ũrĩa kwaruirwo mĩaka ĩyo ya 1800 nginya 900 nginya haha ngeithia ndĩ mũruu nĩguo, na kinya na kũrĩa makĩambĩrĩirie hĩndĩ ya tene na tene mĩndĩ na mĩndĩ ona kinya aguna. Ũguo nĩ kwarĩ ũhoro wa ngeithia ndĩ mũruu. Ĩni ndũĩ niĩ ndakorerera ndegeria wanyita ngũhe. Rĩu wakora icio ona ngeithia mũruti ũyũ akĩrĩ mbere. Mũithi ndangĩmenya nĩarĩa tũroiga. Ĩni ona wa karĩndĩ rĩ ndemenya. Rĩu acio ndũĩ nĩ aguka we. Ĩĩ nĩ makĩrura hĩndĩ ĩyo. Nĩguo ni. Ona mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Kamũka nĩ ũndũ angĩtiĩria. Mũndũ wa irimũ. Ĩĩ mũndũ ũngĩharahara no kawa karwĩmbo. Karwĩmbo niĩ ndĩrathiaga. Nake nĩ research ekaga. Andũ athiaga he athuri we. Na nĩ arĩ he mbũri. Nĩ gũcaga gũtagatagio ũguo. Ndatahagia gũkũ ndahi ndahi ndahi. Nĩ arĩa makuga mataratagia. Gĩtitagio gĩothe we. Karwĩmbo. Rĩu rĩ tuma mbũgũ ya maina. Maina rĩ mũthamaki ũyũ wa hĩndĩ ĩrĩa nyamĩngũmĩ yoimaga ndia-inĩ rĩ nĩgetha ĩkĩoyo thamaki rĩ nĩ gwakinyaga nĩ hĩndĩ maina mwangi rĩ mwangi kuma o tene rĩ nĩ arĩ kũgonderera na mwangi nĩ oyagwo thamaki akagũikara naguo mahinda marĩa magũcokeria maina rĩ akaũcokia na ihenya akakũrangĩra wega ũkoneka bũrũri nĩ wanjia kũinama. Bũrũri wainama rĩ andũ makanjia kũnegena tũgũrĩ ũguo makĩnegenera president ũrĩa ũkĩrĩ kuo na rĩngĩ marakĩnegena o gũkĩrĩ o kwega ndũĩ rĩu kana nĩ mũgĩke atĩa mũthamaki nĩ ũrĩa ũkĩrĩ kuo ndũĩ kana getaga ithe ũrĩa ũragĩũka nĩguo ni ũrĩa ũrakĩrehe mũtu na ũrĩa akonetio rĩu noka na ithuĩ tũĩ mũthamaki ũkĩrĩ kĩ ũrĩa wĩho kũringana na gũthurwo gĩgatiba gĩgatiba na kana ũguo nĩguo kũrĩ kamũira kũrĩ gĩũka ũndũ nĩguo ni rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo maina rĩ mwangi anegena mũno rĩ athuri nĩ maikaraga thĩ makona cira ũyũ tondũ andũ nĩ manegenire mũno rĩ na nĩ kũgĩire mathĩna maingĩ mũno rĩ reke mwangi ambeke atĩa ehere. Rĩu haha nĩ mwangi ũrĩa ũkiuma maina ũrĩa ũkiuma kwa rĩngĩ nĩ ũrarĩ mbere ĩyo rĩ nĩ wa manduti. Rĩu maina ũcio ũyũ wagĩcoka rĩ nĩguo wakĩheagwo maina ma ngotho tondũ ũgotho rĩ ũgotho nĩ managĩ Ta ta kũra ta ta ũhoro wa mathaga na kũragũra na ũgĩ ũgĩrĩire maũndũ maingĩ, tondũ Maina nĩ arĩ maũndũ maingĩ ma bũrũri, na nĩ arĩ macumo marariĩ, nĩ arĩ ũragũri wa kĩrathi kĩa igũrũ na woni wa maũndũ na ũthamaki na kũrangĩra bũrũri. Rĩu ngotho nĩ ũgotho ũcio, ũgotho nĩ gũthamakĩra, nĩ wariĩ wa meciria na wariĩ wa mwakige na mũtũrĩre na mũnyitĩre wa ciana na atumia na akake ona ũthamaki ũcio nĩguo wĩtagwo ũgotho, na noguo tugaga kĩgotho, tondũ kĩgotho nĩ awa Ngai witũ. Rĩu mũndũ ũgwĩtanio na ũgotho rĩ, kana ngotho rĩ, akuhĩrĩria ũthamaki ũrĩa Ngai aheanĩte, na nĩ mũndũ mũtheru kũna. Hau nĩho ngũrani ya Maina ma ngotho na Maina ma nduti. Ona no kũrĩ Mwangi Mũrigono na Mwangi Thiũ, ũguo marĩtwa maya maringanaga na ũrĩa ũrĩa muoneka na ũrĩa mũhana na ũthamaki wanyu ũrĩa wĩrangĩrĩte. No Irũngũ na Maina no amwe, na nĩo maciarire iregi, no Mwangi ndũrĩ waciara kĩndũ, ũtũrĩte ũrĩa Mwangi, na nĩo meitĩ-inĩ na Mwangi were rĩu rĩu maikarire no bacirie mũno, tũtigũcokia mwena ũmwe mũkaro. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake gũkwa Inooro FM. Ijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩkamwĩca mũno. Kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ kabisa. Ũcio nĩguo ũndũire. Nĩwaigua ũrĩa Benjamin mauga? Ũcio nĩguo ũndũire witũ ta Gĩkũyũ. Sisi nafanya mambo yetu kwa mtaratara. Sisi hapana mchanganyiko. Ũndũire ũcio ndũngĩhota kũũcokera. Ũndũire ũcio witũ ndũngĩhota kũũcokera ũrĩa mauga. Ata no wĩ sawa. Nĩ ũrĩrika. Ona ti bata gũcokera. Rĩu we ndũngĩnyitĩrĩra Benjamin mathiĩte rũtha. Akĩrĩ Makungu nĩ ekũhe ndeto ndĩmũhoe cia rĩrĩ cia rutani rĩ, nona rutani mũirĩtu ũguo rĩu ũguo ũratanya gũkĩgĩa mũciĩ no atũtare. Ũcoke ũguo ndingĩmũnyitĩrĩra. Rĩu atĩrĩrĩ, rĩu Benjamin nĩ atĩra na Makungu ndanoka, nĩ ta ũrĩa mũturi atĩra ngerwo njikarĩra hau. Makungu egũkĩhe ndeto akĩrĩ ũkũmũthikĩrĩria ngaugaga ĩĩ matĩre rĩ no manyitĩrĩre. Wakarĩri nawe kaũndũ. No amanyitĩrĩra. Wakarĩri nawe kaũndũire. Nginya gũkerũra. Ndakwĩra atĩrĩ, thaa 6 yatiga ndagĩka 13 mũthikĩrĩria, tũthiĩte na mbere na gũcerereka nĩ gũthĩrĩrĩka Friday njega mũno makĩria ĩno ya tarĩki 13 mweri-inĩ wa gatatũ 2026, na nĩ ngatho kwĩ Mwathani nĩ gũtũmenyerera wega mũno sana, na makĩria mũno gũtũtindĩka kiumia kĩgima mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrokaga oro mũthenya rĩ, arĩa tũnyitĩtie he kĩndũ tuonete, arĩa twagĩte gũtanatuka mũno areke tuone wega, no gũkwagĩra na maũndũ maitũ mothe makorwo magĩtwagĩrĩra mũno sana. Mĩthamo wa Ndundu nĩ arakũgeithia mũno kuma kũrĩa mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga County, arauga ngeithĩria wa ninja wa magũrũ Kagumo hamwe na arute a wĩra othe Petero Hardware. Hutia mũndũ arauga nĩ aretea na kairĩtu gake. Very nice. Karĩa karatũtukanĩria mcerere na Recho Njengo nake arauga gũkũ nĩ hadi tamati kabisa. Erija Gĩthua Mũnyuge na mũndũ ũgwĩtwo Mase Kariuki, Njoki Mũrĩgĩ Stadu, na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo rĩrĩ aretwo Shalmi W Kariuki. Shalmi W Kariuki na Waweru wa keyboard kũrĩa mwena wa Naivasha Mirera. By the way rĩu inyuĩ kũu nĩkuo Vasha vibe yũkĩte weekend ĩno, mũtigahetũkĩrĩrwo nĩ mwago wa kuona. Nĩ ndĩrakũheire for example ya matereba marĩa tũrabuatĩrĩra mũthenya wa ira, nĩ ndĩramenya ndũrĩ kĩndũ ũraririkana, no weririkanaga kwĩna Ngũgĩ, kwĩna Ngũgĩ, ũkamenya kwĩna Ngũgĩ na kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Tenashe Gatimũ, kairĩtu karĩa ka mĩaka 23 na maratwarithia na nyina Karo Gatimũ. Rĩu hau nĩ ũkũriganĩrwo. Ndingĩriganĩrwo Karo Gatimũ. Yes. We waigua safari rarĩ ũkaririkanaga ya 2026 ya Karo Karo Gatimũ na arĩa angĩ othe makĩrĩ mũtambo-inĩ nĩ ngatho cia mwanya. Atũcokereria kwĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Shakes baby, tondũ rĩu rĩ ndagĩka icio ciatigara ta 9. Atutu hapo sana. Ngororo the daughter. Ngororo the daughter. Ndani ya Whitson Studios. It's Shekez, baby. Wesiragia ngono hano saitani nginya ngerira kũmenyana nawe. It's Shekhes, baby. Ororo the daughter. Ndani ya Wisdom Studios. Wesiragia ngono hano saitani nginyagerira kũmenyana nawe twaciarire nawe ũkĩndiganĩria nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore ciaruo nĩcio ndigĩire nyanage ciana ngakũririkana nyanage ciana ngakũririkana. Karĩa gakũrũ kanjũragia wĩkũ kaigua ciana iria ingĩ igĩtana baba ndaririkana wandigire na nda ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore ciaruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Crazy Fidel, rathimwo. Nderete nginya magathira kĩongo ona ngona ta ndathũkire handũ na ndamenya wega thikũ no irathiĩ ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore ciaruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Dr. Chris. It's Shekhes, baby. Joyce wa mama nyitamokwa wa rwĩmbo rũrũ ũhanyũkie wĩ wa itherero kĩa Murang'a rwĩmbo nĩ kwendia tũmenyerete igana igana no wamũne mwĩra ndamũnengera abure ndũkamake nĩ igana tene ngũthiĩ hathara tondũ ona rwĩmbo rũrũ nĩwe rũrongoreirie bata wakwa nĩ ndũmĩrĩrie mũkinyĩre aiguoro igana rĩtingĩndarĩria mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Ambitious Alice. It's Shekhes, baby. Konjira atĩ nĩ ũkandiga ngĩkũrutĩra wendo wakwa thito nginya ũrĩa warĩ thengi ngĩkũnengera na ũkainamia karamu atĩ tũtigane. Ũria Hihi wandĩkĩte kobi cigana tondũ harĩ mwengwenda ũtwarĩre nyũkwa ĩrĩa ĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩ amatũmire ndonye mũtondo-inĩ. Mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno kũndekia bara na kũnokoreria atĩ we ndũturumaga na rĩu ũranyua kinya ũkanyua iria ndũrũ. Ũngĩathire kwa nyũnyũ kwakenaga mũno ndahanaga ta mũndũ o marĩ na nyina nĩanyonagia na ciĩko atĩ ndĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Arĩ korwo nĩ ũrahete kiumia kĩgima nĩingĩgeretie kũriganĩrwo nĩwe mata marĩa ona nguo ndiathiĩ ngataĩkio mũgagaca wa wendo ngĩrĩ mũitĩku. Tondũ nĩ ndaigua mũgo kĩndũ kĩngĩ mwendwa nĩ wendo waku atũmaga njũka itũra-inĩ rĩanyu nyona kura ngĩrwo nĩ mbura nene eteirĩko atĩ tũcemanie eteirĩko atĩ tũcemanie nawe. Aiguaga ta twarĩte raini hanyu karũgiri-inĩ na tũtiramenyana ndĩhuithagie tũmĩrũri-inĩ thoni ndũngĩmaka nĩrĩko citũ ndũngĩmaka nĩrĩko citũ nawe. Ngero ananyonia we nĩ nyingĩ mũno mĩtũguo okĩte ũkĩnjĩra ndĩnyue rungu ngĩkora nyau kũndũ yaciarĩire nakunyangirwo ndingĩnyura nakunyangirwo ndingĩnyura sami. Mĩtũguo nake kũi ndĩtamenyaga Mũciĩ wa gwitũ maitũ tũciarĩte andũ aingĩ Ngai agatũrathima ithuothe tũkoimagara o mũndũ nĩ arĩ kũrĩa cinagĩra nyoka yake no ithuothe tũtiganainie inya maitũ no ithuothe tũtiganainie inya maitũ ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ atĩ tondũ okaga mbuti ĩihũrĩte ĩ ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana twamũkagĩre maitũ. Ndũkanage kũnjugĩra ngemi maitũ ĩ rĩrĩa ngũcera njurĩtie igoti cia nde ndigũgũthũra tindie itangĩkenera ĩ ona niĩ kũinũka mbuti ĩihũrĩte ona niĩ kũinũka mbuti ĩihũrĩte ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ atĩ tondũ okaga mbuti ĩihũrĩte ĩ ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Nathoma marũa maku nyia ngaigua kũrĩra icigo nditũ nditũ kiugaga nĩ ũkwĩyũraga ndĩretire ndikei kĩgia timo na mũrũ tũratũma rĩndi wanja kwĩre ndũkeyũrage tũratũma rĩndi wanja kwĩre ndũkeyũrage mami nyiha ndũkeyũrage nyiha ndũkeyũrage Junior nĩtũkwendana Junior nĩtũkwendana nawe. Shikilia, shikilia DJ Shake baby. Pana lala kwa class wewe. Yeah. DJ Shekes baby. Ndakwira atutwarithitie wega sana. Kwa gĩcagi nĩ Carolina. Kũrĩa to Carolina. Colorado. Na ĩkoragwo na ara na ero ciumanĩte thutha. Hau nĩ ndĩramenya Kamode 0. Tauga kora? Mwĩre akwĩre. Ndũngĩcika. Colorado. Colorado. Ero na ara ciumanĩte thu. Na ithuĩ tũtikoragwo na ũhoro ũrĩkũ? Kũu nĩguo gĩcagi kĩao. Tũtikoragwo na ũhoro wake. Wa ero na ara ona tũtitindanagĩra. Sisi hatushindaniriri. Ona tũtitindaga tũkĩgũmĩra atĩ gũtamũka. Tondũ ithuĩ tingiuma. Rĩu guka wao ũngĩenda kwaria nake rĩu no mwarie Gĩthũngũ. Hatirĩ guka wao nĩ tũkũnyitana. Guka wao nĩ tũkũnyitana. Na ithuĩ ndũĩ tũgana nake TikTok. Nona no tũgana nake. Ta imagine guka wanyu atĩ Facebook live. We, tawarara is it is 12. Nĩ thaa thita cia mĩaraho. Twambe twamũkĩre mohoro kuma kwĩ Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩgetha we receive news kuma kwĩ Fidelis Wang'ang'a. Tũcokerie na ithaa rĩa mũico rĩa 36. Na haha muga nĩ kĩgoco rĩu. Rĩu nĩ kĩgoco tũcokie ngatho. Tũkĩamũkagĩria weekend. Ona tũgĩthiaga Naivasha. Mambo yote itakuwa sawa. Itakuwa swafi. Asante. Inoro, inoro, mogene montare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Arĩmi amwe a mbembe gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa Rift Valley rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhũgũkĩra ũrĩmi wa kahũa. Maugĩte nĩ ũrĩmi ũramarehera umithio makĩria ũringithanĩtio na wa mbembe. Mongereire kuga kahũa karĩ na thoko njega mũgarũ na mbembe iria maragũragĩrwo ũru. Salome Mũrugi no ũrĩ na riboti ĩno. Arĩmi aya marauga atĩ wĩra wa kũhanda kahũa ti mũingĩ na atĩ ona ngarama ya gũkũria kahũa ĩrĩ thĩ ĩkĩringithanio na kũhanda mbembe, kũrĩa marauga ngarama ya gũkũria mbembe ĩrĩ igũrũ mũno. Nilianza kulima kilimo cha kahawa mnamo mwaka wa 2005 na nilikuwa hapo awali nilikuwa nashughulikia mambo ya kilimo ya kufuga ng'ombe kidogo na kulima mahindi. Kawaida mingi sana ilikuwa ni mahindi, na nikapata kujua faida ya hii kahawa. Niliona nilienda kupanuka zaidi kwa sababu kahawa ina faida kwa mambo ya kilimo. Naona cost ya mahindi ni kubwa kwa sababu mbolea eka 8 inaweza tumia mbolea gunia 16, lakini ya kahawa eka 1 natumia mbolea gunia 3. Kwa hivyo ukiona mbolea 16 na gunia 3 inatofautiana kwa umbali, na mavuno ya kahawa ni mzuri kwa sababu pesa yake ni mzuri kwa hiyo ya moja. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩmongereire kuga atĩ kũrĩ na thoko tayarĩ ya kahũa karĩa marauga ningĩ nĩkagũragwo na thogora mwega ĩkĩringithanio na mbembe, na kuongerera atĩ kuma rĩrĩa manjĩrĩirie kũhanda kahũa mĩtũrĩre yao nĩ yanjĩrĩirie kũgacĩra. Soko ilikuwa chini. Nakumbuka mfano wakati huo nilikuwa natoa mbuni, nilikuwa nauza kilo moja 30 shillings, lakini wakati huu maajabu ni kwamba kilo ya mbuni hata nikiuza tu mbuni peke yake bila kufanya ile parchment, mbuni wakati huu nimepata kuuza kilo shilingi 600. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Andũ erĩ nĩ mahanyũkĩtio thibitarĩ-inĩ ya Mwea mwena wa Karira kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũgurario nĩ andũ atatũ methaĩte na tũhiũ na arĩa mararĩ nduthi-inĩ. Kũringana na Solomon Mũrĩithi, augĩte aramenyithirio nĩ mũrunawe ũrĩa ũrarekagia customer arakuĩte na nduthi na arakora aurĩte thakame mũno na kũmũhanyũkia thibitarĩ. Andũ erĩ arĩa maratharĩkĩirwo mararĩ na nguraro njũru cia mũtwe kũringana na macibu a matũra ma Tebere na Wang'uru. Michael Kamau Mũtũrigĩtĩ atwarithia bodaboda mwena wa Mwea nĩ akũmithĩtie tharĩko ĩno akĩranĩra nĩ mekũnyitanĩra na honge cia kĩũgitĩri gũcarania na ekuĩrwo acio. Mata mwakiuma mpesa tondu ucio mwarutaga wĩra wa mpesa na ũyũ ũngĩ nĩ mũtwarithia wa nduthi no akoraga customer yake amũkuaga hwaĩ-inĩ na ngwĩciria mĩkora ĩyo gwĩciragia andũ acio mena mbeca ũyũ wa mpesa ena mbeca rĩu mathi mamũbĩtĩrĩria mbere mamũthingĩrĩria mamũratha tũkiuga nĩ kũmũratha no twĩrwo nĩ thirikari. ngari tũkorathwo yo tũmũcinga nĩ ta kabiũ kĩndũ kĩturumbaru. Katuga nĩ kwagĩte andũ mambĩrĩirie mĩtugo ya kũbuata andũ na kũmaruta nduthi-inĩ magacoka makamatunya. No nĩ tũkuga mamenye wega ndukũ cia mũciĩ nĩ 40. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, njĩra citũ iria citarĩ na matawa kaunti ĩgerie gũtwĩkĩra matawa tondũ taũni ĩyo nĩ neneire na hau tũrorete rĩu nĩ kuonania rĩu nĩ tũrabatara kũgucia thogithi ithuothe kinya na mwena wa security. Na mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo Alfred Mutai nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa thirikari ya hamwe. Mutai augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũteithĩtie hanene harĩ kũrehe atongoria othe hamwe na gũtambia tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ mũgima. Orĩtie ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ya Naikuru gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ mate kũgayũkanio. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Chemare wodi-inĩ ya Kiptororo hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra mĩako ya irathi iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Kuna conversation sahihi ya kwenda mbele. Tunataka tuunganishe Kenya yote kwa jumla. Mbeleni tuliingia na serikali ya Kenya Kwanza ambayo haikuwa imeunganisha jamii zote. Mahali ambapo tunaelekea ni Kenya Kwanza tuiweke ndani upande ile ingine ya ODM. Ndio tuwe na ile serikali ya broad base. Broad base ndio mahali ambapo tuko kwa sasa. Ile maneno yote maongezi inaendelea pale mbele. Tuwe na imani na rais wetu. Yeye ndio driver wa hii gari. Na tutafika mahali tunaelekea sisi wote. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithirana mamũkĩre wona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ arĩũkaga rwa Benson Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ arĩũkaga rwa Benson Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura, naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩyo ndawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ rita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Rĩha ũkue honokia mbeca makĩria na Heritage Mabati Mills ũkawegwatĩre discounts ũtangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita na mo brick tile na Roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Mabati maku ũrareherwo harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku ũkũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa 2 tu ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nanyuki mwisho wa reli. Hii ni request ya hutia mundu guka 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 hutia mundu guka kuma Colorado Colorado USA USA tondu tukugite ithaa rini ria kigoco no riu ni undu wa gitio kinene muno ni undu wa yeah, grandparents kuria gicagi gicagi gia Colorado twambe tu ambe igue wega wa reke ni mũico aumĩte gũkũ aumĩte gũkũ agĩthiĩ na kũu akĩũĩ mũico wa reri reke enjoy mũico wa reri tũgĩcokererie rĩu ti kĩgoco kũingĩra rungu rwa metha atũcokerie mwene hinya ngatho ciothe nĩ gũtũtereba na gũtuĩka wega ama namna gani hapo kabisa iende sana. Nanyuki mwisho wa reli. Ndanyitire thimũ yumĩte Nanyuki ũretwo nĩ Njogona tũmĩtwo nĩ Gacagua tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga kĩra kĩaria engita tũkamahe keno na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ tũgĩkinya tirumu tukioya ciana nyuki tũgĩthiĩra bara njerũ Kabiti nginya Sagana twakinya Karatina ngĩigua Ndamisi mũciĩ twakinya Narumoro tũgĩcukithia mũgima nake kĩaria njũrage Kanyoni tũrĩ kinya rĩ nake kĩaria njũrage Kanyoni tũrĩ kinya rĩ. Taũni ya Nanyuki ĩrĩ maũndũ ma magegania ũngĩthoma geography nĩkuo ikuĩte thiĩrĩire taũni ĩrĩa rugarĩ ĩrigainie na Mount Kenya ũngĩthoma history nĩ taũni ya mbirarwa ageni maimaga rũraya magacera Nanyuki ageni maimaga rũraya magacera Nanyuki. It's Shekhes baby. Twakinya Nanyuki kĩaria kĩhũrĩra ngita Kajoni ngĩmainĩra ngumo ndĩigana mwene wathikĩrĩria raia no mũgithi wa Kajoni Julia na Mere nao no maithori maitaga makĩũria tũrĩrĩ kĩarĩ matũcerie Nanyuki Makĩũria tũrĩrĩ kĩarĩ matũcerie na nyuki. Marĩkia gũkia kĩaria kĩrorio ya thingithũ rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwake rikĩ airĩtu angĩ kũu no maitho manyunagĩra ngĩrigwo ngũthiĩ nao na nĩguo mathakarire mĩrĩ nĩ tũthiĩ rikĩ nĩwe ũranyitire ũgeni mĩrĩ nĩ tũthiĩ rikĩ nĩwe ũranyitire ũgeni ngiuga njũkĩra tũthiĩ ngĩigua ndagũthagũthwo ngĩrwo nĩ arĩ mũthuri ũrenda twarie igĩrĩ nyonereria harĩa arĩ ngiuga mũgambo ndũiragwo ndakinya harĩa arĩ ndonire tarĩ mũmakwa kĩnjĩra ikara thiĩ we ũcuba ngũgũrĩre kĩnjĩra ikara thiĩ we ũcuba ngũgũrĩre. Bewa. Thutha wa kwarangia kĩnjĩra etagwo Gatheru agĩũka mũthuri ũngĩ njorogeire wa Shirwa kĩnjĩra gũkũ nĩ na nyuki mũico wa reri waga gwĩciunga ngwĩre ũgũkinya mũico tayo mũgeni mũtarĩ ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre mũgeni mũtarĩ ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre. Ĩno ya Nanyuki yakagwo mĩaka ya tene nĩũhĩndĩ kuma kwao yenda gwekinye mĩrũ makinya Nanyuki maisha makĩagĩra mũno njohi na iki na ikeno mĩthemba ĩkĩingĩha nayo mapũ ĩkiura reri ĩgĩkinya mũthia nayo mapũ ĩkiura reri ĩgĩkinya mũthia. Ĩno ya Nanyuki yakagwo mĩaka ya tene nĩũhĩndĩ kuma kwao yenda gwekinye mĩrũ makinya Nanyuki maisha makĩagĩra mũno njohi na iki na ikeno mĩthemba ĩkĩingĩha nayo mapũ ĩkiura reri ĩgĩkinya mũthia nayo mapũ ĩkiura reri ĩgĩkinya mũthia. Kũrĩ ithuĩ twendaga kwĩrutanĩria mũno na kwĩhima kũingĩ mũno twĩcirie atĩ twakinya kũrĩa Ngai anenda tũkinye ngoma kahiũ ka mbere nĩguo agatharũranie gĩthii ngoma kahiũ ka mbere nĩguo agatharũranie gĩthii. Wendi wa Ngai wendi wa Ngai nyũmba mũno mũnene atũre na gĩkeno na tũre oro na thayũ na mũbanga wa kũmanya tigĩrĩre nĩatũhukia. Ngai wĩ mwega Ngai wĩ mwega Hallelujah. Mũndũ wĩ thĩna-inĩ no Ngai wiki ũmũtharaga akamũkũmbania akamũigĩrĩra It's Shekhes, baby. Akamũhoreria akamũthuthĩra ta kana nĩguo ndagakue ngoro athiĩ na mbere kũng'ang'ana nĩguo ndagakue ngoro athiĩ na mbere kũng'ang'ana. Wendi wa Ngai nĩ nyũmba mũndũ mũnene atũre na gĩkeno na tũre oro na thayũ na mũbanga wa kũmanya tigĩrĩre nĩatũhukia. Ngai nĩ mwega nĩatũrathaga ũhoro Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega nĩatũrathaga ũhoro. Kuona rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ ma tene ngacũthĩrĩria mangĩ merũ marĩa we ũkũnjĩkĩra na tondũ tũrĩkanĩire atĩ ndĩmariganĩrwo ndakũhoya wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokagie naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ ma tene mothe mega na moru Jesũ ngwĩhoke werũ rĩmwe ndanaremereria maũndũ-inĩ ma tene maruo marĩa niĩ ndanona nginya ngaga kũhona kana ikumo cia tene kũrĩa ndanahotana ngatũra o nginyagia ngaga kuona ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie mwĩhoko mwerũ ngwĩhokage naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ ma tene mothe mega na moru Jesũ ngwĩhoke werũ. Musidoni wagobatarĩte mũno wamwĩrĩte irio cia ciana itinekagĩrĩrio ngui agũteithirie gĩkwĩra na itigagĩrio rũitĩki warora wĩtĩkio wake ũkĩmũhoneria mwana ĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokage naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ ma tene mothe mega na moru Jesũ ngwĩhoke werũ. It's Shekhes, baby. It's Shekhes, baby. Koga saida. nduone gĩthima nĩahete mũgate ngahingũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya nĩahete mũgate ngahingũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Yesu mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa na ndĩ rũgendo-inĩ we nĩwe mũgate na nĩakahe muoyo ndakinya igũrũ nĩahete mũgate ngahingũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya nĩahete mũgate ngahingũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. It's Shekhes, baby. Agarũrũki na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nĩũkagaya muoyo twakinya igũrũ nĩahete mũgate ngahingũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo. Ũyũ ũngĩgathiĩ handũ agegũkenererwo mũtikanagucanie endetwo nĩ ũrĩa mwega. Ũyũ ũngĩgathiĩ handũ agegũkenererwo mũtikanagucanie endetwo nĩ ũrĩa mwega. Ĩkaĩ ũngĩkĩagĩra gũkĩra Jesũ mwene hĩndĩ athũirwo mũno. Ĩkaĩ ũngĩkĩagĩra gũkĩra Jesũ mwene kũrĩa matamwendete. Ũngĩgathiĩ iruga-inĩ magegũgũtambũra nĩ ũndũ wa ũthũ waku mũtikanagucanie. Ũngĩgathiĩ iruga-inĩ magegũgũtambũra nĩ ũndũ wa ũthũ waku mũtikanagucanie. Ĩkaĩ ũngĩkĩagĩra gũkĩra Jesũ mwene hĩndĩ athũirwo mũno. Ĩkaĩ ũngĩkĩagĩra gũkĩra Jesũ mwene kũrĩa matamwendete. Jesũ aringaga ciama na makamũnyũrũria we ũringaga irĩkũ nĩguo andũ aya makwende. Jesũ aringaga ciama na makamũnyũrũria we ũringaga irĩkũ nĩguo andũ aya makwende. Ĩkaĩ ũngĩkĩagĩra gũkĩra Jesũ mwene hĩndĩ athũirwo mũno. Ĩkaĩ ũngĩkĩagĩra gũkĩra Jesũ mwene kũrĩa matamwendete. It's Shekhes, baby. Ngai we nĩũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha rĩrĩa tũkinyanĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe tũrangagĩra na kwareka gũkĩaga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo. Nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩroocwo. Ndatũire tana wa Erikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtũire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shilo kuga nĩ wega. Thũ ya mũndũ nĩ mũndũ we mwene meciria ma mũndũ nĩmo matuaga mũndũ mũndũ. Thũ ya mũndũ nĩ mũndũ we mwene meciria ma mũndũ nĩmo matuaga mũndũ mũndũ. Ririkana karũgano ka njamba iria Isiraeli ciatũmĩtwo igathigane Kanaani magĩcoka na riboti nyama ciĩkuo iria rĩkuo ũkĩ wa njũkĩ no atĩ merora mehanania tamaka tamaka atĩ monire mahana ndahi Oi Ngai ndakuhoya ndikananyitwo nĩ ũndahi nĩ ũndahi nĩ roho wa ũndahi kugaga ndũngĩhota nĩ roho wa ũndahi kuoya wa kwambia kaũndũ nĩ roho wa ũndahi. gani? No nyende mũno gũikara tũrĩa nyendaga mũtũrĩre mwega ũyũ ũtarĩ mathĩna no betha na thahabu gũtirĩ ndĩnakĩo njetereire kiugo gĩaku thirwo nĩ thĩna no ngwetereire Ngai wakwa ũndathime tondũ nĩ njũĩ ndũrũngana ndũraikara nĩ harĩ kĩndũ ngoro yakwa yetereire nĩ harĩ kĩndũ ngoro yakwa yetereire. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ona twathigina. Wega. Huyo ndiye Mungu mwenye sisi tunataka. Hau nĩho rĩu. Kabisa. Anaitwa DJ nani? Shake it baby. Ni mbaya huyu. Ni mbaya huyu. Thũkagia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wamethahia na wĩhokeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu ngoria mahotanaga atĩa na mũndũ wamethahia rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ igerutwo mahoe matikagwe magerio-inĩ itherũ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa mwathani ndĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũkinyũkitha gĩkinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Atanambĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno ahoeire kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ihoya rĩgĩtũmetirie magerio makoma one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩamũteithirie karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwakĩa kwambĩrĩria irangirĩte ngahũrĩrwo thimũ ngahũrwo ngaigua ta ingĩcoka mĩrengeti-inĩ ngakuĩre kuo nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha ngĩkinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Ena mũgambo ũroiga anĩrĩra naguo ngĩũgacokia ngwanĩrĩra njuge atĩa andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo ũthaka wao wothe ũtariĩ o ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoha gĩgaitĩka. Wewe Maki George anasumbua. Maki George anasumbua. Matuko ma mũndũ Ngai amagerire wiki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo ũthaka wao wothe ũtariĩ o ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoha gĩgaitĩka. Maki George wachana na DJ Shekez. DJ Maki George wachana na DJ Shekez babe. Mukienda kumix. Gĩkuo gĩtiũĩka nawe ũrĩ mũthamaki gĩkuoyaga gĩgagũtungumanio tĩri-inĩ andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo ũthaka wao wothe ũtariĩ o ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoha gĩgaitĩka. Hwaĩ-inĩ ũmwe arutwo makĩoya neti na ndara thĩinĩ wa gatarũ makĩingĩra iria-inĩ marĩ na mwĩhoko nĩmegũtegia ciũngũyũ ũtukũ mũgima matigwatie ona kĩũra. Makĩrĩrĩra Jesũ marĩ na kĩgirĩko ũtukũ wĩ nduma wĩ heho na guoya mũingĩ tũthiũrũrũkĩte iria-inĩ tũtione onakĩ Mwathani akĩmera tahiai harĩa mũinũke rĩu Ngai ona ithuĩ nĩtwarega gwĩtongoria wĩra mũingĩ ũtarĩ na umithio tũtiĩruta nĩtũmathĩte mĩaka mĩingĩ na tũkanoga Baba tuonie harĩa tũgũtaĩrĩra tũinũke. It's Shekez baby. Unasikia? Shekez baby. Maki George wachana na hiyo namba. Wachana na namba ya huyo DJ wewe. Aisraeli matũire Misiri mĩaka mĩingĩ wĩra mũritũ ngombo nĩgũmarutaga kũhinyĩrĩrio nĩ Firaũni na mbũtũ ciake mũcara wao warĩ irenge menyũrane. Na tondũ Ngai nĩwaiguĩte mũkayo wao ũkĩigua Musa nyũmba-inĩ ya mũthamaki ũkĩmũhũthĩra nĩguo amarute ũkombo-inĩ ũkĩmerekeria bũrũri wa kĩĩranĩro. Rĩu Ngai ona ithuĩ nĩtwarega gwĩtongoria wĩra ũkiuga nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa unage mĩgĩkondo ikũre ihiko ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria unage It's Shekez, baby. It's Shekez, baby. Ni Shekez, baby. Shekez, Huyu ni baby. moto wa kuotea mbali. Ama aburu. Friday ti Friday ta iria ingĩ na si ya kawaida bana. Mĩgĩkondo ikũre ihiko ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria unage mĩgĩkondo ikũre ihiko ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria nĩ waheire kĩrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no thiĩ nakĩo ũkĩnginyia kũrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no nginye kuo we Ngai mĩhaka ya gwitũ we nĩ wangĩririe It's Shekez, baby. Ashikilia, ashikilia, ashikilia DJ Shekez, Yeah. baby. Hey, Shekez, baby. Atiriri. Arauma wa buru. Atutwarithitie wega ĩ. Wega. Ui, tuthiginĩte ĩ. Mĩtũngi yothe yuma maĩ gũkũ nĩ tũninire. Ĩno Nĩ nĩguo. tũninire. Ĩno nĩguo. Ũrĩa ũraingĩra nĩ oka gũthiĩ rũĩ. Ĩ nĩ okire atahe maĩ na ndiũĩ kũhorerio nũ. Nĩ O marĩa mauma mahehu rĩ. Nĩ egũteithio nĩ Wagoco. Nĩ twehoria namo. Nĩ egũteithio nĩ rĩrĩ. Nĩ gũteithio nĩ Wagoco. Ĩtagwo DJ Shekez. Ĩ na andũ marauga gũkũ Baby. nĩ amatwarithia wega DJ Shekez baby. Ehe. Matongoretio nĩ Mercy Kariũki Ehe. na mũndũ ũgwĩtwo Dan Muigai. Anasema nini? Na mũndũ ũngĩ Dan Muigai rauga Kamonde nĩ mũtungatĩri. Na Mike Kibucia arauga nake iyo imekuwa show imekuwa sawa sana. Kabisa sana. Isaac Kaman kana Kamano Njoki Mũrĩge othe maranjĩra atĩrĩrĩ Shekez rĩu kĩrĩa matigĩtie no kuoya namba. Nĩ kuoya namba. Nĩ mahorere hau twambe mahorere hau twambe tũmenye rĩrĩ. Me raini-inĩ ĩmwe na Maki George. O ĩ me hau raini-inĩ ĩyo metereire 07 rĩu rĩ twambe tũmenye rĩrĩ marĩa Fidelis araharĩria tondũ no cetie ndagĩka 10 peke yake cihande thaa 7 tuohe mĩrigo kana nĩ tũthiĩ rũĩ kana nĩ tũtingĩthiĩ rũĩ tũtingĩtaha. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ciehanda thaa 7 Fidelis Wang'ang'e haha nĩgetha kũrehere maya na mangĩ maingĩ na egũkũmenyithia atĩ President Ruto nĩekĩrĩte kĩrore watho wa kũramata thũgũrĩ ya kahũa na mawatho mangĩ merĩ. Na thibitarĩ ya Ruiru kũhingũrĩrwo mũingĩ ĩkĩheana motungata matiganĩte. Na andũ arĩa marĩ mawathe kaunti-inĩ ya Mombatha gũkaya gũtuthũkanio kana gũthutũkanio harĩ mĩako ya manyũmba. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ ũgũkorwo ũkĩreherwo haha nĩ Aunty Fidelis wona ciehanda thaa 7 cia mĩaraho o mũciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya Thiririka. Nakataa nasema hakuna kucheza. Ni akiuga atĩrĩrĩ Tutigũgĩkĩra outro. Si ni sawa sawa? Niko tu sawa. Tũgũgĩka ta ithuĩ tũcoke tũcoke kana twarie na mũndũ ũgwĩtwo DJ. DJ. Shekez. Shekez baby. Baby. Oe kamero rĩu. My sister oya kamero tondũ wa rĩrĩ. Ndũngĩtũthiginia ũũ tũtiũĩ wĩ wakũ. Tũtikwa tũngĩkũruta. Ndũngĩtũthũkĩria agĩrĩa mĩtwe ũguo. Gũkũ andũ nginya he. Ndũreke. Andũ a birthday. Andũ a andũ arĩa a marũracio. Atĩ Makijoji nginya ena kĩ. Atĩ kĩoneki. We nawe. DJ Makijoji ena kĩoneki. Tikwendaga umũkanie. No kinya tũthome kĩoneki. Tikwendaga umũkanie. Tondũ namba nene. DJ. Sasa baby girl. Poa sana. Kwerwo atia? Gũtirĩ na ũru. Ma ũtũthiginĩte na nĩtwakena mũno sana tondũ ndĩramenya o ũguo tũrathigina haha noguo andũ makĩruta wĩra kũrĩa kũrĩa harĩa mũndũ arokaga harĩa cinagĩra nyoka yake nake noguo aigua mwago. We thank you so much. Thank you. Welcome. Na nĩtwakwenda mũno rĩu niĩ anga nĩngũkĩoya nginya onaniĩ no nguoya namba tondũ no ngĩkorwo na igongona. Rĩu mwaka nĩ mwaka wa 2026 ũyũ gũtirĩ ũndũ tũragirĩrĩria ũrenda kũhanĩka. By the way ona nĩ yes tũtingĩtinda we rĩu nũ waria DJ mambo. Poa sana. Wonekaga na kũma? Niĩ niĩ nyonekanaga social media-inĩ. DJ Shekez ciothe. Ta Shekez ta merĩre andĩkagwo atĩa? S H E K E Z. Z wauga Z nĩ tũkũmenya wĩ wa na kũrĩa nĩ waumĩte mbera mbere. Njega aniuge nĩ Z nĩ Z Shekez Shekez baby. Ũkaonekana Facebook-inĩ yaku nĩguo wĩtaga. Aha. TikTok Twitter kila mahali, YouTube na nginya thread na IG ciothe wĩkuo thĩiniĩ. Very nice. Yeah, na nĩ thiaga live every Wednesday and Saturday. Mathaa marĩkũ? Kuma thaa 5 cia ũtukũ. Icio rĩu iraiguo mũno mũno irakaba andũ a diaspora. Na mũno ĩyo ya mũico nĩ ya keca ĩkoragwo ngwĩciria ĩkoragwo ĩ keca tondũ mathaa macio mũtambo-inĩ ũcio rĩ kwa guka wa gũkorwo kwĩ mũthenya mathaa macio mũtambo-inĩ ũcio rĩ mathia thia rĩ hey kidogo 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 nĩ kũnyitanaga ũtangĩtũngana na Shekezi mwenye we rĩu we mwene na akorwo ena muoroto mwega. Niĩ no rwĩmbo niĩ no rwĩmbo no ũkorane na gũtingĩnyitana no ũkorane na maũndũ werire kũhingũra TikTok nĩguo mia kwa mia mia ala atirĩ kĩndũ rũrenda rũrũ rwa Citizen rwa kĩgwĩ nyamũ ĩno gwĩtwo rwa TikTok rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarendio nĩ thoko ya mbere. No mũnyaka nĩ atĩ Shekez akoragwo akĩruta wĩra wake wa rwĩmbo rwĩmbo tũkarikĩra tũkaigua wega arĩa matanahota gũthiĩ ma outing kwanza rĩu ndaigua kwĩna nyamũ ĩretwo Kikuyu Festival nga kũrĩa mwena wa Naivasha rĩngĩ mũndũ anakinya Naivasha akĩrĩ o gũkũ matũra egwake ema indoors. Nĩ ũthiaga magongona? Nĩ thiaga kũndũ guothe ndetwo. Wĩtagwo na namba ĩrĩkũ? 0792 645 396. Nĩcokere tondũ rĩrĩ kwĩna mũndũ ruta Makijoji Makijoji niĩ nguoya ta nyita nĩ kuoywo nĩ manager nĩ kuoywo nĩ manager nĩ mũkwĩrana ũrĩa mũrenda kwĩrana aruruma na nĩguo araruruma manager ta mĩcokere wega 0792 645 396 396. Mũndũ ũgũbatario nĩ motungata maku akĩ agĩkia ũguo nĩgetha onawe ũkĩonere twana mũtukani atĩa nĩ watũtwarithia wega mũno sana nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria we wĩiganĩre na tũmaĩ tũu wanyua ĩ tũgũtahĩtwo rĩrĩa tũrona wĩna ihenya no korwo ndũratwĩra tũirio twĩ riko nĩ ndugaga nĩ ndugaga by the ũmũthĩ ũngĩamũrugĩra kĩ ũmũthĩ angĩarĩa rĩrĩ angĩarĩa tondũ kũratigarĩte gakima rĩ ira rĩ na tũtiĩ gate mũgeni nĩ ekũrĩa icio tũtingĩrĩa ngate tondũ nĩ okire ĩ ithuĩ tũkĩrĩa mũgeni ũkĩmũthagathagĩre kanyamũ kerũ tũtingĩamba kũruga irio ingĩ ũgũre ĩ tũtingĩ nĩ manjia kũhũra ndĩrakwĩra na ti Makijoji no ti ya Makijoji no kinya ũhũre nĩ ũkũrĩa gakima ke haha na tũmaĩ tondũ ona tũnyeni nĩ tũrathirire ona ĩratigire ti kwenda ĩratigarire nĩ nyeni kũthira no ningĩ warĩa gakima kau nĩ egũtukania na gatheri gaka rĩu tũgũkĩrugĩte rĩu ka ũmũthĩ ai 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 gekũmũtwarithia wega mũno. Ndĩra braid yake ĩharaganĩrio harĩa ya harĩa ya George. Ndũrĩ warĩa gakima na gĩtheri mũgũre? Ndona we ũgũkĩrũma. Gakarange wega. Gatheri nĩ kanyitu maguta. Gatheri nĩ kanyitu maguta. Maguta nĩguo tũ. Wĩ mwĩkĩru hoho. Gũtiuma. Nĩ gũtiuma mama na gũtiuma. Ndũnekĩra paprika. Nĩ gũtauma. Ĩthũaga harĩa ĩrekinyĩra. Nĩ mũrĩ ũguo kana kaira Ngai atũrathime. Rĩu gekũrĩka atĩa No nĩ kanyamũ gũkĩrĩ na na turungi kĩrĩa. ti atĩ nĩ mũgũgĩitwo. Kwĩna turungi, cukari nĩguo hatarĩ. Ai ai, kĩ andũ marĩ mu. Cukari nĩguo hatarĩ. Twambe tũrĩe ũguo. Angĩkorwo niĩ ndikũrĩa rĩ. Kaira tũthereme mũtikandigĩre irio. Mũtikandigĩre irio tũrĩe ũguo ciana gakima kanini na gatheri na gaturungi ndubia. Gakima kau kararĩ ka mũtu ũrĩkũ? Nĩ wa gĩthĩi. Nĩ wa oh nĩ namba ĩmwe. Nĩ namba igĩrĩ. Namba igĩrĩ kana ĩmwe? Igĩrĩ. Wa gĩthĩi. Wa gĩthĩi. Mũkonyore wega arabu gĩthĩi nĩ kĩrahorire. Ai Ũguo ai hena ai imwe ai. itanathĩka. No tũgũkĩrĩa ũguo. Mũgũre tũgũikara o ũguo. Na Ngai akorwo arĩ o Ngai. Ona mũturi no ekũrũma kĩndũ. Niĩ ndikwenda. No tanless nĩ mũrugi ũrugĩte. Nĩkĩ Nĩ niĩ ũtarenda? ndaruga. Atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtarenda? Ĩ irio. Tondũ aci ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Ũyũ okaga ndũgĩte na ũhoro wa irio. Na mũthĩ ũkĩririkana kũmũgũrĩra ndũnamũgũrĩra ira. Ndũnamũgũrĩra ira ũmũthĩ ũkĩririkana kũmũgũrĩra. Ũramenya nakĩ? Ai, ona ũrĩa arokire rĩ. Ona ũrĩa we nĩ ũragũrĩirwo. Na waria ma. Yes. Wakĩnjĩra ndiũĩ nĩkĩ. Ndinagũrĩrwo. Ĩni. Ndinagũrĩrwo. Eh, sasa yake ngwĩre. Ũyũ nake ndakiraga na ndeto. Ĩni, nĩ wega kwaria ma ũthiĩ ũmũgũrĩre. Nĩ ũrakĩmũgũrĩire? Na ũrapromisire ira. Nĩ ũrakĩmũgũrĩire? Nĩ ũrapromisire. Ũramũpromisire ira. Tondũ nĩ arakwĩrire rĩ. Nĩ ũrakĩmũgũrĩire? Oh. We. Hey, ai hau hau ningĩ nĩ wambia kũra njĩra kairĩtu ona mwathani ona mũcaraba. Ona mũcaraba rĩ. Tũnyihanyihie rĩrĩ. Ici cia nginyanĩrio. Ona mwathani. Aga aga gũkĩona rĩ. Agĩtinda agĩcitambia ciake. Atĩ Jesũ nĩ mwathani. Wega. Nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani. Ona Jesũ arumwo nderumĩire na ndeyũrĩire. Ahorerire niĩ ona nĩ ngwĩyũmia na ndigwĩcokeria. Nĩ tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Tiga ũrĩa weirwo tene Jesũ no aracoka na arĩa ahoreri nĩ ithuĩ tũtakamuona. Nĩ ithuĩ tũkamuona. Nĩ ithuĩ tũkamuona. Arĩa arĩa nao arĩa mamenyanĩte rĩu na mwathani wao marĩkaga maũndũ mothe me ũcamba ningĩ ciama na mũrirũ cimarũmagĩrĩre tondũ Roho Mũtheru tũraga thĩinĩ wao tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya.